Musa tukwandari ni mwingi muno utheri ni mwingi ana hali ama hapa haya jamorera riri jamorera thimu yo ya karute mic aya ay. Ano was what if kunyihanyiha basi kushirikisha mati ni basi yote sisi ya haitiri wow karibuni sana asante tuko duwetego Malindi yes and we thank God for his many mercies na gukinyaniria ciiraniro ciake tondu ti kawaida yes ugarimikite guoko kwa Ngai na gukorwo twi guko no tha cia mutharaba ti gukinyanira kana kwagirira no tha cia Ngai gikorwo ci nyingi iguru ria miturire itu yes Ngai witu agaikorwo mwihokeku muno muno agena gino kiugo kire kiuga wihokeku wa Ngai ukirite gukia kwa rucini na ciuria cio ni cihingicaga muno tondu numia wihokeku wa rucini ni kuga o mundu wothe arani mibango muthenya wa ira na akauga kwendekana gutiende no gugukia rucini but the wihokeku wa Ngai ni makiria ya gukia kwa rucini uri kuonania God will never ever disappoint you unless ure mwone gutwarana nake he undu mwe ndeciria tuyu kana ndege na ndeciria ati ndarigwo ndege gwaga ndeke unless ndege yure rada-ini na mage kuhuthira rules and regulations cia mwathi na kiu nikio gitumaga irathimo nyingi muno ciure kuri andu tondu Ngai ndari mihaka ya irathimo andu aganu meja tondu Biblia iuga atiriri mimi Mungu huanyeshea mvua waofu na wazuri ati Ngai ndathutũkanagia ati uge muthi kura kwa baruthi tondu muthingu akabasa Ngaruiya tondu ti muthingu ndikura gwake ciothe ciuraga kuu no riu he kindu yukaga kindu gitagwo kirathimo nigetha riu gioke kinyanire tondu indo ciothe ciaku you must change it ucicenjie ituike kirathimo mbeca no wagire gucicenjia ituike kirathimo family no wagire kumecenjia ituike kirathimo wira wa moko maku no wagire kuucenjia umatue kirathimo no ngithiine wa Bible ni terms and conditions cia maundu mothe maria ungika ucenjie maundu maku matuike a blessing ni kuri kindu gitagwo working and laboring mutumia akiheo mwana ti ko wira arutaga ni kurimba arimbaga so when the grace of God departs you labor but you never work na nikio Biblia iuga atiriri I'll reward or I'll bless your labor I'll bless the work of your hands nuga Biblia igete ni ngarathima wira wa moko maku so o mundu wothe ena makinya maria agirire gukinya nigetha acenjie maundu mothe matuike kirathimo iguru ria muturire uria aratura wira wothe utungata wothe maundu maria mothe wikaga you need to change all to become a blessing akiri kia ndu ingi matamenya
thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Yes. Alikio igwa andũ aingĩ mena ciũria nyingĩ cia Ngai, Ngai arĩ na kipendereo. Ngai ndarĩ kipendereo. Aca, Ngai nĩ kũrora aroraga, na nĩkĩo ona nginya hĩndĩ ĩyo Jesũ okire gũcera mũciĩ ũrĩa mũndũ wetagwo agĩthiĩ Jeriko rĩ, Zakayo akĩigua na arĩ mwĩtia mbeca cia igoti, na andũ nĩ moĩ nĩ mũndũ mũũru, na andũ nĩ moĩ nĩ mũndũ mwaganu. No Biblia yuga atĩrĩ, andũ aya ona mena bairo icio ciothe ũguo moĩ Zakayo rĩ, nĩ maugire ta ũrĩa barũthi augire rũcinĩ, ithuĩ no ithuĩ arĩa, ti ithuĩ arĩa. So Zakayo Ngai agĩthiĩ kũrĩanĩra nake, na akĩingĩra gwake mũciĩ, tondũ mũndũ he ũndũ ataũkĩrwo akiuga atĩrĩrĩ, there is a rule and regulation ndĩrenda kũ understand thĩinĩ wa spiritual line. Na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũka kwaranĩria nao ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo kĩa RUO. Barũthi no ũkorwo na kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ maũndũ mothe mokaga nĩ kũrĩ kweterera Ngai, tondũ kĩrathimo gĩothe nĩ kĩrĩ face ithano, the 5 phases of a blessing. Na kĩu nĩkĩo mũndũ wa thĩ atahotaga kũ understand. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ atĩrĩrĩ nĩ makinyire handũ makĩmena kanitha, makĩmena Ngai, makĩmena na makĩmena atungatĩri. Na ndinoka kwarĩria atungatĩri, no ndoka gũgũteithia nĩgetha ũhote gũtaũkwo na kũmenya no ũkorwo na kĩrathimo, no ti kĩrathimo, gĩkorwo gĩ kĩrathimo kĩa maithori na kĩeha, gĩkorwo gĩ kĩrathimo kĩa RUO thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na so he maũndũ wagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya thĩinĩ wa Ngai kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mena kĩo nĩ kĩrathimo no kĩihũrĩte RUO na kĩihũrĩte maithori igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Na nĩ tũkũrora andũ aingĩ mũno marĩ na kĩrathimo, no kĩrathimo kĩao gĩtiarĩ gĩkeno, kĩrathimo kĩao kĩarĩ maithori. Na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai itiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Kũu nĩ kuonania he kĩrathimo kĩngiumwo maithori nĩ maithori, RUO kana kĩeha. He kĩrathimo kĩngiumwo nĩ RUO thutha, he kĩrathimo kĩngiumwo nĩ maithori thutha, nginya rĩrĩa ũkamenya na ũtaũkwo thĩinĩ wa Ngai. Barũthi ũngĩthoma kiugo kĩu thĩinĩ wa Proverbs kiuga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. No rĩu rĩ, no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ watuĩka maithori rĩ, nĩkĩĩ gwathi na mbere? Mwendo ũyũ watuĩka RUO na atuĩka gĩkuũ rĩ, na rehe RUO thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ, nĩkĩĩ gĩathi na mbere? Wĩra ũyũ watuĩka nĩ maithori rĩ, kana ngari ĩno ithe wa Kamau nĩ ũmũĩ, baba Pastor Ngaruiya. Na nĩho njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona gakari kaigĩtwo harĩa nja gakaigĩrĩrwo mahiga, makeheriei haraka iwezekana. Na barũthi ona Ngai angĩgagũkinyia kaba wendie ngari ĩrĩa ũrarĩ nayo handũ ha kũmĩigĩrĩra mahiga hau nja. That is like a monitoring spirit. Nĩ ta roho wa kuuga mweci ũyũ no atuĩka maithori na kĩeha gũtirĩ kĩndũ gĩkanyita moko manyu. Na nĩho ndĩrenda twĩyũrie ũmũthĩ atĩrĩrĩ barũthi, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga ũkĩambia kĩhiko kana wĩna mũciĩ no mũthuri ũrĩa nĩ atuĩka maithori nĩ atuĩka kĩeha? Mũtumia ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa mwetanaga biscuit ya avocado, mũgetana mũcere wa kũrĩa hero, atĩ ona ndũngĩrĩa nginya atakinyĩte mũciĩ, nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Tondũ mũndũ ũyũ mwetanaga mĩrura, mũndũ ũyũ mũtionanaga, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩkire gũtuĩka kĩrathimo, agĩtuĩka maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa RUO, na nĩkĩo ndĩrenda twaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ a Ngai makinyĩte handũ makamena Ngai, no he maũndũ maremirwo nĩ gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Barũthi ngũkwĩra nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mũndũ, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa ngoma, na nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai. So mũndũ wothe hĩndĩ kwĩna kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, Ngai nĩ arehaga kĩndũ, na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ na mũnyitio mũthĩ ndĩ mũhonoku mũno nĩkĩo itanoka na thuti na tai nĩgetha mona video kana thuti na tai oka na kanjũ. Na nĩkĩo ndoka kũmera atĩrĩrĩ, ũngĩtara gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 rĩ, 99 harĩ 100 andũ aingĩ makoragwo na ex wao. Kwa nini wanakuaga na ex katika ndani ya maisha yao? Na andũ arĩa mareta ex hĩndĩ metanaga ciugo ciothe njega, ciugo ciothe cia wendo, ciugo ciothe cia gĩkeno, o andũ nĩ marĩ na rũgano maheanagĩra, na matimwĩtaga a blessing story, maugaga a negative process. O mũndũ nĩ arĩ a negative process. No ũngĩtuĩria that a negative process rĩ, nĩ kwarĩ ihinda rĩa Ngai, no mũndũ nĩ ateng'erire kana ngoma akĩhĩio kambere. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo counterfeit blessings and original blessings thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wothe. Na hĩndĩ ciothe kĩrĩa kĩmeraga na ihenya nĩ kĩndũ gĩtagwo ria.
na tiria muini bwana apokea sifa sana no ni kuriria ria baga kumera na riokaga rina riri muingi muno riokaga na gikeno kiingi muno riokaga na ogemu muingi muno riokaga na riri muingi muno otekumenya ni kiheo kuma kwa ngoma ni kiheo kuma kwe mundu na no nginya korwo na roho wa kindu gitagwo discernment nigetha umenye kirathimo giki ri ndiramukira ni kia Ngai kana ni kia mundu tondu baruthi he mundu wendire mundu tondu ena rogo no tinguhuthira ki we ni ukuhota gutaura hecigo-ini magakuma kanua-ini gakwa figa figa he mundu wendire mundu ni figa we wahoyaga mutumia Ngai akwe mutumia na riria wetagiria Ngai akwe mutumia ngoma akigua tondu ngoma ni roho Biblia yuga atiriri ngoma ari among the signatories ari hindo Ngai ugire atiriri ni tumbe mundu we muna muhiano taidu Biblia yuga ngoma ari ho na Biblia yuga thiini wa ibuku ria Ezekiel chapter 28 no ngoma waitiririo maguta Mikaeli mataitiririo maguta na kina Gabriel mataitiririo maguta kugo in the book of Ezekiel chapter 28 yugaga Lucifer niwe wari morning star na namba 2 ekauga atiriri ageraga mahiga-ini magoro na mathahabu na magemie na wangiki na wangoikoni nigo Biblia yugite kugo mundu uyu kana Lucifer ari spirit na nikio nduri wona ngoma na maitho tondu he was a spirit na kugo Ngai akiuga atiriri mimi Mungu nanena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo ngoma nake nio irucio rwaku na nio irucio rwaku ria gugatuika na nio uria ukarikiririe kugo hindi ciothe Ngai a purpose gukurathima ngoma ni areaga kindu gitagwo counterfeit blessings na icio nicio igarurukaga igatuika kirathimo kia maithori thiini wa muturire waku baruthi ni andu igana managura migunda na thaici maturaga mariraga maturaga na maithori nginya makiruma na makimenana na andu aria mamonire migunda ni kuri andu magurire ngari ikinina family yao ikinina ngoko ikienderio mugunda ikiheria kikeno thiini wa mucii igituika maithori thiini wa family ngari ino andu aria angi makimona monaga ni andu arathime monaga ni andu ega no thiini wa miturire yao ni andu maihuritwo ni ruo ni andu maihuritwo ni maithori ni andu maihuritwo ni kieha ni andu maihuritwo ni ruo thiini wa miturire yao na nikio ndoka gukwira umuthi ni wega Ngai aguteithie gukurana na kumenya kana kirathimo kiria ukoragwo nakio ni kirathimo kia thayo na gikeno kiria Biblia yugaga ati kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni maithori kana kieha Ruthi ndiakorirwo ni mutumia ungi muthenya wa ira deliverance service mutumia ucio aranjira atiri anjia maundu maria agereirio ni mwana wake na ageria nginya ndiamwirire uke akuona ndiamũheire namba yaku tondu ukwe testimony njega andu mangeigua nigetha matikanacoke aranjiraga we aga mwana tondu arokire aherugano ndiamwira atiri ndigũkũhoera because mimi nilienda commit na mwana ucio because nie ndirona kwina thina igũrũ rĩa mwana ucio ranjia nĩ kĩrathimo etha mutumia arakira anjia pasa Ngaruiya ni ndikwatha maundu maingi ndoda guhoera maguta ndinamo thie hake mwana undu ucio thire ndiamwira no wa mbere ndineanaga maguta no wa keri ndingĩkũnengera maguta ũtarĩ mũtungatĩri unless ngũtuĩrie na menye ũrĩa ũreka tondũ wĩtĩkio ndũrĩ o nĩ ũndũ thĩinĩ wa maguta o nĩo wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu na hĩndĩ tũrariri nake mũno rĩ ndamwĩra we ũgoka Sunday tondũ Sunday ĩno twĩna anointing service na ndamwĩra ũguo aranjĩra ndamwĩra no he kĩndũ ndĩrenda kũmenya nĩguo arambiri kũrĩra ndamwĩra atĩrĩrĩ the truth shall set you free okay umani go set the free no mi ora anjirire agire mwana pio na akiona nda guteo ni muthuri akirwo ni muratawe ukaguoni kwe mundu guteithia kugia mwana agitwarwo Mombatha agitwarwo muganga akimwira no nginya tuika mutumia wakwa thiko cigana thiko ithatu agituika mutumia wa muganga thiko ithatu agicoka agitiga indo iria cicokire no akinya Nairobi ikara ngari ni ekorire ni muritu na agithio mieri ire thiago na kirigitha no muthuri oine na athiete gwetha anja giki ni kirathimo kia maithori ruri ni akinyire ni arigithatha mwana nuri mwana uyu uri ongaga gukira ciana iria ingi undu wa keriri mutumia uyu tondu muthuri wake ikaraga na guku mwena wa Kilifi Gataita Tabeta na ikaraga agikainuka no mutumia iroto iria arotaga ri ecirege ni spiritual husband nuri we no nekirite a spiritual husband tondu ekoraga na nguo cia thiini na namba 2 ekoraga na giko wanyita urende amini giko muthenya umwe akiuga atiri I want to understand about this tondu ino yakwa it's not just a dream this is a reality lu muthenya umwe niguo akoria kihi giki ni kia miaka ena
niki kimuruta nguo no nake ena mitugo itari miega tondu ndungiomereri mwana wako ikurukie nguo utakumuri niki areka no ati hakiri kimwira atiriri itikira kumenya niki githia na mbere kai mwana wake akimutungatira ai no riu mwana uyu akimutungatira ti mwana ni mundu mugima. Understand what I'm meaning? Ni ruri kuma uri mutumia uyu agereire maundu maritu aturagwo ni iromo ici kwogo tuko na mithia ya breast ciake na mwiri wake giki ni kirathimo ethire riu aranjuragia ati ni kuraga mwana uyu we ni aranjuririra pastor riu mwana uyu ndimurage kana njike ati ndamwira he muini wa rwimbo wa inire siguna nga rwimbo ruriku ngimwira riu we ana muini ura wa inire rwimbo wa Tanzania uria wathire gwetha mwana no agikora ni joka kubwa amejiretea katika ndani ya maisha yake. Ni kuri andu mathire gwetha kirathimo na kirathimo kiria gigitwika maithori na gigitwika keha nduri na muthuri ringi uturaga na maithori nduri na mutumia ukorwo na ruo thiini wa nyumba nduri na ciana iciatwikire maithori tondu onoko wi America onoko wi matura ma diaspora kana wi gav mwana waku ni atwikire maithori na ruo na keha na Biblia yuga atiriri kirathimo giakwa gitiumagwo thutha ni maithori kana keha mwana uyu atwika atia ruo mwana uyu atwika atia maithori mwana uyu atwika atia keha thiini wa muturire waku na no nginya muthenya wa umuthi tucenjie kirathimo giki tugetwe kirathimo kia Ngai tondu ni njui kuri andu maroria atiriri na riu ngwika atia tondu riu muthuri uyu ni ngeire tarora mutumia ucio muthuri ucio ndendaga gugutiga wina kara ka mbere mwina miaka 5 no riu mwagotha ciana 3 na wina miaka 10 na kindu ni warakwira niyo na tiwe ndendaga kuhiki niyo na tiwe nderiraga niyo na tiwe ndendaga thiini wa muturire-ini wako na no ndakwira thiini wa muturire wako ni wega kwira Ngai mwathani kuma umuthi ndaguthaitha njenjeria maithori maya umatwe kirathimo kuma umuthi igereria ugaka mucii mugatura muhoya na muthuri mwake nyumba yako na yarika o riri ahingurwo ri koreho mutumia imagine gikeno kioka kurikirira na kirathimo ni kirathimo no kiarikia na maithori na niguo mwaka na gwitungumithania muhoya Ngai miaka 15 mugie mwana oka muturagia thibitari oke na irima ngoro ni kirathimo na nigioka finally no gioka na ruo na gioka na maithori na baruthi ni wega kurora maundu mangi ukona andu meko hiki na metira andu nginya andu meruraya magoka kana mekenya magathi ruraya o diaspora area mari no thutha wa undu mutheri andu maoka uhiki ucio from there it is become a sorrow egitwika ruo kana maithori baruthi mutungatiri unyandikire rucini ajira atiri pastor ni ndienda kuhinga kanitha uyu na njikare uguo na ndigane ukanirira hikania thiini wa muturire wako na it is a pastor a man of God anointed man of God ena grace ya Ngai na acererwo ni Ngai no ni gwakinya handu kirathimo na ni ngukwira wa mbere ngoma ni acenjagia kirathimo kia mundu gigatwika maithori na rio kurika mutumia ule wacenjaniri kirathimo rarika hedi ya Sulaiman ni mutumia mwa akigia mwana no magia mari aratereri wa mwana uyu agikomera mwana wake agikua akioya kana gaka na ni ndio amwiria mutigane na toro mutigane na toro wakiroho na wa mwiri uyu toro agicenjerio mwana kinengero kana karia gakuo na ke wakwithi wakomeire mwana agikua akira kana kene mathi gwe Sulaiman tondu Sulaiman yari na ugi akiuga mwana uyu aturario maita meri mutumia ule utari mwena mwene ule wauga kana ni gake na tigake akiuga ugu niguo kwagirei uyu ungi akiuga apana ikana na mwana ucio kaba ndimwonage muoyo na kuri andu mari na kirathimo kiega no ni macenjaneirio kirathimo makinengirwo kirathimo kia maithori na kia na ruo thiini wa miturire yao kirathimo kiao gitiari kia ruo na maithori kirathimo kiao gitiari gia kieha kirathimo kiao gitiari gigatuma maita maithori thiini wa miturire yao no haria merigirwo kiroho thiini wa miturire yao magicenjanirio kirathimo gukiri andu mareheirwo gift uguo tu igicenjania destiny igicenjania kirathimo Biblia yuga thiini wa Isaia atiriri wanajua kuangalia naona haria gatheti yandikagwo at Scorpion Libra no bia ciandikagwo ni astrology na astrology ni aria magukagirwo ni maroho mauthagira Ngai ng'eni na marikia gukwandika nikonaga andu manjaga gutengera gatheti-ini ati mone na ngirora ni haringithanaga no Biblia yuga thiini wa Isaia atiriri maroraga njata ya mundu makamanipulate the weather Herode arora njata ni amenyire ni muthamaki muciari
kuri andu makuonaga uguo baruthi marigago hato kuingia ona kuri andu me Nigeria maroraga Kenya movie makauga no this guy cannot come from Kenya mundrume ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũkoragwo tũhana na rĩu kwĩ deal ciũkaga a good deal but this deal is to exchange your blessing makunengere kĩrathimo kĩa maithori na kĩe na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai nĩ wega kũrora nginya ndenda gũkũbundithia maũndũ mana wambe ũrore nĩa ũceraga nao tondu arĩa ũceraga nao no magũcenjanĩria kĩrathimo nĩ maramata mũno they matter a lot that's true Mundu ajeria atiriri basa ndenda ũhoere ta ũrĩa baruthi arutire wĩira akiuga rĩrĩa aceraga na arata nĩ arĩaga mũno no nĩ arwaraga mũno nĩ arwaraga mũno mwarĩ wa ithe nendagia ena hadi we anene mũno na nĩ aragwetha nĩ ũndũ wa children home nĩ aragwetha nĩ ũndũ wa children home na nĩ aranjĩria atĩrĩ niĩ pastor kĩrĩa kĩnina nginya wĩra wakwa ũthiaga nathi mane tondũ njĩtagwo nĩ andũ tũthiĩ handũ ngathi twarĩa wiki yothe gũtirĩ customer ũgũka na ngigeciria tiga ndĩamũthikĩrĩirie hau no ndamenyeire maũndũ ũrĩa maikaraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega kũrora nĩ ũceraga nao na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ciugo nditũ mũno baruthi he mũndũ mũngĩonana kĩmwĩrĩ nĩ njũĩ arĩa matiratũigua nĩ irio na katamwĩra ma meno gũteithia he mũndũ mũngĩonana na kĩmwĩrĩ ũguo agũcenjanĩrie your blessing he is in a mission or she is in a mission akue kĩrĩa gĩothe ena kĩo agũtigĩre maroho kĩtuge agũtigĩre tũhũ agũtigĩre tũhũ ũrarĩ mũndũ ũrĩ kĩene mũndũ ũrarĩ ũtigwo wĩ mũndũ tũhũ ũtigwo wĩ mũndũ tũhũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku arĩkia gũgĩkua ndũkanakĩona rĩngĩ na nĩkĩo wonaga kũrĩ mũndũ arĩkia kuonana nawe ũguo rĩ akũnyararaga thimũ ĩrĩa akũhũragĩra ndakũhũragĩra ciugo iria akwĩraga ndakwĩraga maũndũ marĩa akũpromisaga ndakũpromisaga ona ta mũthenya ũcio ndakwĩraga nĩ akinya akĩrĩkia mathĩna make na nĩ arĩkia mission yake he have already accomplished the mission haha na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mũtũrĩre wao nĩ wathũkire nginya makĩnyarara wenye makĩmena makĩnyarara na nĩ nderire andũ a Gafu matigai kũrĩithia boy child gũkũ Kenya tigai zero grazing mundu atindage orire yo na thimo na maikaraga atia azoka kahũrĩa kairĩtu gake na ngobu kwa Pastor Ngaruiya ukana andũ gatindio gĩkua nguo mbeca njetereire mũico wa mweri na nĩ ndakwĩra kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wendaga kĩhiko gĩgĩkerũrũka gĩgĩtuĩka maithori gĩgĩtuĩka kĩeha nginya ũkiuga ndũkahikania the rest of your life ũkiuga ndũkĩrĩ hĩndĩ ũkahika kana ũhikanie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ndakwĩra number one address your friend very careful address your friend very careful Paruthi tatuthomere kiugo kĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku na nĩkĩo Biblia yugĩte ũũ na no atuthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtuthomere thĩinĩ wa Jeremia 9 kũrutia mũhari wa 1 hĩndĩ ĩngĩ waturutĩire mũhari wa 4 no mũthĩ ndĩrenda ũturutĩre mũhari wa 1 Jeremia 9 kũrutia mũhari wa 1 ũrore kĩrĩro kĩarĩ na Jeremia Ngai nĩ amapromise irathimo no makĩria macio mothe ni mekora na ruo ni mekora na maithori akĩrĩrĩra na arĩ korwo maithori make mũtwe wakwa kagethima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha ũmenye heki andũ macenjanagĩria andũ irathimo harĩ andũ makũranagia na nĩ ndĩmwĩraga na niĩ ndirĩ na ũru na andũ a family cianyu ndirĩ na andũ Baruthi andũ akwanyu makwendaga hĩndĩ wahĩhagia mbembe rĩu no wahoire ngoma na nĩ wetĩĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makwenda gũtarĩ kĩndũ makwenda nĩgetha makũhũthĩre na hĩndĩ ĩyo nĩ monaga atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩkuũ na gĩtikariũka ndirega gũkwĩra hĩndĩ mũndũ agũbataraga tondũ nĩ arona ndũrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku hĩndĩ ĩrĩa karia rais wĩna kĩndũ thĩinĩ waku na nĩ wambia gũkĩonania hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkehererwo nĩ andũ othe akwĩga tigana ng'ania no hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩndũ no nĩ ta mũndũ ũtarĩ kĩoneki mũndũ ũtarĩ kĩoneki atĩratĩra andũ aingĩ mũno ũkuna arata aingĩ tondũ mũndũ kĩndĩciragia mbũkũ nĩ kĩndũ gĩthiru no hĩndĩ ĩrĩa makona ta ũreciria no kwehera makehere koguo ĩkorwo nĩ ũrona wĩna arata aingĩ wĩyũrie kĩũria tokorwo ndũrĩ kĩndũ harĩo kĩoneki gĩothe nĩ kĩrĩ thũ koguo hĩndĩ ĩyo kagĩa na kĩoneki andũ nĩ gũkweherera makakweherera makambia gwetha ũrĩa mangĩkũnina thaa ici matingĩkũria kĩũria magethaga ũrĩa megũkũnina hĩndĩ ĩyo nĩguo kamenya ndwarĩ na arata hĩndĩ ĩyo maragũkuhĩrĩria mũno nĩguo marenda kũiya cioneki cia ciana ciaku rĩu ũkona mũtũrĩre wanyu nĩguo ũraikara andũ angĩ
na nä ho twarora tuona atä rä rä må tumia å rä a wakuithä ti mwana akioya mwana tondå nä rä må iye mai tå thomere thä inä wa Jeremia 9 kå rutia mwari wa 1 Jeremia 9 mwari wa 1 roiga atä rä rä narä korwo må twe wakwa nä itherå kä rå rä a maä namo maitho makwa nä gä thima kä a maithori ingä rä raga må thenya na å tukå ngä rä rä ra andå akwa arä a moragä å cio nä Jeremia arauga atä rä rä atä korwo må twe wakwa waihå rio maä tondå må ndå å yå wa Ngai eciria atä rä rä tondå Ngai no wa maya nä akamaruta å kombo-inä na nä akamaruta maithori ruo-inä rä nä mekorire må tå rä re wao nä wacenjanio nä Nebukadneza magä tuä ka ngombo andå marä kä rathimo andå metagwo Kanani andå metagwo arathime nä maingä situation ya ruo nä maingä situation ya maithori nä maingä situation ya kä ha rä u thigå tiä kä ndå kä ruo ta kuona nona ta rä u må tå rä re witå wacenjania we nä anä gwitå må ciĩ nä wonire nginya harä a nyå mba ä rä a twaikaraga yarugä te Onia Max nä imagine baba akarega gwaka gwitå agakä ra må rå wa nyina nä å rimå okay twaragia guo he is my friend ndio nä må rata wakwa ndä må ragia atä baba nä å rimå kana nä kä akanjona ndamenyaga akaga kå mwakä ra agakä ra brother yake mĩaka 16 rĩ baba nä arega gwaka gwake agakä ra brother yake baba nä arega gå thomithi ciana ciake nä athomithi ciana cia andå arä angä andä kithä ti ciana cia andå arä angä wä ra wa borithi akamandä kithia gwatua akamandä kithia mawä ra manene na angä agatwara nja wa bå rå ri no ciana ciake cia unja mamiakera baba oya ciana ciaku toko å rä a å ratwarire ciana iria ingä karä girls iria ingä å ratwara Jabini boys ake atwarire Satima secondary na mia Satima ä nona harä a kona mbaya nona harä a kona mbaya hau nä watwarire ciana ciake Satima secondary na ĩrĩa ĩngĩ harĩa ndũnyũ njerũ nona mũgĩthi nonire na darasa ĩndĩ mũrathiana kamondo rĩ ũgĩtiga kĩbaũ kĩa Karĩma Girls rĩ nonire kĩa na darasa secondary kũu nĩ kuo aratwara ciana ciake na ti kwenda gwake nĩ araruta wĩra wa thirikari ena maũndũ mothe ena fame nena ngumo nginya kwĩ Moi baba arĩ ngumo nginya kwĩ Moi o ũcio muonaga hau atũheire ũhoro tũikarĩte handũ na mũthenya wa kuwai na mũthenya wa Mr. Maithai hai ngĩrigwo ka ũyũ history yothe nayo haha moko ya bũrũri thirikari ya Moi yothe haha thirikari maranagĩria na Moi ũyũ baba no ti tondũ wa kwenda gwake agĩcenjanĩrio kĩrathimo no anyita na nĩ ndikanginya mũtumia ũmwe woire tĩri akĩra mami ciana ciaku ndaciĩka ũguo rũkũngũ twaninire 3 years tũtarĩ twainũka mũciĩ na ti kwenda na no Jeremia arauga atĩrĩrĩ narĩ korwo mũtwe wakwa ihũra maĩ namo maitho makwa matuĩka gĩthima ndĩrĩre andũ akwa arĩa moragĩtwo ta tũthomera hau hangĩ ũigua ciugo ici tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa moragĩirwo cioneki andũ aingĩ nĩ arĩa matuĩirwo cioneki ciao igĩtuĩka ruo na kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jeremia chapter 9 from verse 1 na no andũ a Ngai maikaraga na ruo maikaraga na kĩeha ta maka kĩhiko gĩaku kĩarekerio nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na tũthome thĩinĩ wa Korintho narĩ korwo ndĩ na nyũmba ya kũrarĩrĩrwo nĩguo arauga nĩ agendi kũu werũ-inĩ nĩgetha ndige andũ akwa thiĩ ndĩmeherere ngaikarage kũ Rarikana brother ũrĩa witũ nawe wĩtagwo ndige thuka mathaguta ndutuna ingĩomboka ngage werũ-inĩ waga gĩcayaga gĩthono-inĩ kũrĩa andũ matarĩ ahiũrania ũũ nĩguo arauga atĩ narĩ korwo ndomboka na mathagu narĩ korwo ndona gĩthũnũ o kũrĩa werũ-inĩ njeherere andũ aya ndĩmonaga nĩ arata na nĩo manjenjanĩire kĩrathimo gĩakwa koguo hĩndĩ ĩyo metuaga arata rĩrĩa marĩanagĩra nani rĩrĩa manyuanagĩra nani kĩrĩa methaga nĩ ũrĩa mangĩcenjania kĩrathimo gĩakwa Baruthi andũ arĩa othe magwethaga andũ arĩa othe methaga mũtũrĩre waku ti magũteithie nĩgetha magũcenjanĩri kĩoneki na nĩkĩo kuona ta rĩu nona ndagĩka ĩno reke kũgĩe na andũ mena kĩoneki ta kĩrĩa wĩnakĩo ũkũigua Baruthi nginya ndathiaga kũrora aciari ake na nĩona nginya mande warĩ gĩcagi atĩ narĩ korwo ndĩ na nyũmba ya kũrarĩrĩrwo nĩ agendi kũu werũ-inĩ nĩgetha ndige andũ akwa thiĩ ndĩmeherere nĩ ũndũ wothe nĩ itharia no ngĩrora ya gĩkũyũ kĩu kĩngĩ ndiugaga itharia yugaga atĩrĩrĩ othe rĩ andũ acio othe rĩ nĩ ekinaĩ yani nĩ andũ oru andũ othe nĩ itharia tũthomera kĩu kĩngĩ atĩ othe nĩ
itharia othe nĩ gĩkundi kĩa andũ matangĩhokeka. Othe nĩ gĩkundi no igwa andũ arĩa othe Jeremia arĩ nao na nĩ andũ arĩa arateithia andũ aya othe gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũngĩahotire kũmũteithĩrĩria kana mũndũ wa kwĩhokeka andũ arĩa othe ũceraga nao na tiga kuona kĩrĩa mũreka hau metha-inĩ menya kĩrĩa mekaga behind. He mũndũ ũnjĩrĩire atĩrĩrĩ anyandĩkire ka message ndikũhe kaũndũ ũkũpostĩte anjĩra atĩrĩrĩ Ngai pastor niĩ no nyone andũ mariugaga atĩrĩrĩ 3 friends nĩ wanjũririe niĩ nĩ ngona nitakuonyesha hiyo message hapa. Anjũria atĩ niĩ nĩ ngona andũ makauga atĩ we are 2 friends or 3 friends. Tondũ andũ arĩa othe twaceraga nao kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathirire mamenya kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathira nĩo marĩ a mbere kũhuha coro mũtĩ igũrũ makiugaga nĩ ndaremwo nĩ mũthuri makiuga ndĩ mũtumia kĩhũngũio makiuga ndĩ mũtumia gĩtharia makiuga ndĩ mũtumia mwaganu. Anjĩria mũndũ ũrĩa wamũthũkĩire mũciĩ wake na atumia me gwake nĩ ũrĩa ateithagia nginya nguo cia mwĩrĩ nĩ ũrĩa marĩanagĩra metha ĩmwe nĩ ũrĩa manyuanagĩra metha ĩmwe. Nĩkĩo Jeremia arauga narĩ korwo mũtwe wakwa waihũra maĩ namo maitho makwa matuĩke gĩthima ndĩragĩa ũtukũ na mũthenya ngĩrĩrĩra andũ akwa arĩa moragĩtwo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ narĩ korwo ndĩna gĩthũnũ kũrĩa ti kũrĩ andũ ona ti Marindi ona tiko yani wewe Nairobi ukamisi kuthamira Marindi nĩguo ũrĩa ngwĩrire ningĩona mũgũnda mwega gũkũ no gũthamira kũ ngwĩrire maingĩona mũgũnda mwega gũkũ no gũthamira and I build my place here to settle no ndiuga kũrĩa andũ arĩa wĩkaranaga nao mũini wa rwĩmbo ũmaugire atĩrĩrĩ mũini arĩagwo nĩ mũini mũhunjia arĩagwo nĩ mũhunjia mũtangathi arĩagwo nĩ mũtangathi mũtumia arĩagwo thũ ya mũtumia ti mũndũrũme nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Bwana apokee sifa sana. Na hano wageria Jeremia akiuga tuthomera hau kiugo kiu kingi ukore uri arauga akiuga andũ aya othe nĩ itharia andũ aya othe uria matari mahacaga nĩmĩ ciao magacitua ta ũta wa gũikia ndeto cia maheni makaũtua ta ũta wa gũikia ndeto cia maheni. Acio nĩ arata arĩa ũthiaga nao magĩcenjania kĩrathimo gĩaku gĩtuĩka maithori gĩtuĩke kĩeha. Mahacaga nĩmĩ ciao magacirekereria ta mũguĩ wa kũraga ta mũguĩ wa kũnina. Ririkana maũndũ marĩa werirwo maũndũ marĩa wekirwo nĩ andũ a family yanyu. Andũ a family yanyu magĩkwarĩrĩra magĩgũcenjanĩria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. You know twakorire mũciĩ witũ tũikaraga baba witũ arutaga wĩra na thirikari na nĩ ithuĩ twarĩ mbere na ithuĩ baba akiuga atĩ nĩ ithuĩ mbere gwĩkĩra kauda suit na nĩ ithuĩ mbere gwaka nyũmba ya mabati itũra rĩu rĩothe ya blocks yatagwo bricks. No menye twamĩmomorire na gũtirĩ mũndũ atũingata. Baba okĩrire rũcinĩ rũmwe ta mũndũ ahũgũya akiuga nĩ tũrathama na tũgĩthama tũgĩthiĩ tũgĩikara nyũmba ya ndoro wanyita ũndũ ũcio na ti kwenda kwa baba na tũtimũtuagĩra. That's why I love that man, ndĩmwendete mũno na ti kwenda gwake. Na mũndũ mwagĩkuo nĩguo atwĩtire twĩna agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndũmĩte mũkorwo mũtũrĩre ũyũ akĩnjia mbeca iria waheire na mbeca iria ndaheirwo nĩ thoguo ikorwo na gũkũ mbere na ndĩrenda ũndekere mũthenya wa ũmũthĩ. So tũikaraga mũtũrĩre wa maithori tũikaraga mũtũrĩre wa kĩeha tũikaraga mũtũrĩre wa ruo nginya rĩrĩa ndataũkirwo na ngĩmenya tũkĩamba speaker gwitũ mũciĩ na tũgĩtangathĩra arogi othe itũra rĩu. No iguire gĩtingĩ kĩmwe gĩa gwitũ nyũmba kĩaumire ciũra 70 frame ya mũrango ũguo ciũra frame ya dirisha rĩ ĩkĩmai ciũra 40. That is our family. That is our family. Andũ marĩ arathime baba wao athiaga na ngari cia thirikari ciandĩkĩtwo GK but matirĩ mbere na matirĩ thutha. Kĩrĩa twerire twaikarire thĩ tũrĩ family itũ tũkiuga kuma ũmũthĩ tũrĩaragia kĩmwe na twendane tondũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njĩra nene. Na mũkĩhũranĩra akuyo rũcinĩ o rũcinĩ. Tarĩu my brother nĩ moĩ gũkũ, my sister me gũkũ, baba nĩ ndĩ gũkũ, mami nĩ oĩ, everyone in our family. Na nĩ nĩnjũĩ my sister ũrĩa wĩka ngĩma harĩa ũkũhũragĩrwo thimũ harĩa ũkwambataga mĩhũtĩ rĩrĩa ngũrithio ũhoro wa mĩhũtĩ na ndaumĩte hau nĩ ũraigua nĩ aratwĩra andũ a kangĩma nĩ maratwetha tũmacerere. Na my brother ekũrĩa gĩcagi ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Kamau, ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa twokĩte nake studio gwaku, ũcio ũngĩ akoragwo kũrĩa Gĩthũrai. And all of us na baba na mami na tweranire atĩrĩrĩ reke maũndũ maitũ rĩ tũmekage ithuĩ na twendane ithuĩ na tũteithanie ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Tondũ Biblia yuga where there is unity God command the blessing and where there is no unity yakwamba things fall apart. Rĩu niĩ ndeyona ta ndĩ Jeremia. Rĩu wewe Jeremia wa mũndũ. Ndathikĩrĩria ũrĩa aroiga haha rĩ
hega season ingiuga ndirarĩ Jeremia tondũ maũndũ maya mothe arona keri haha nĩ maũndũ tugereire. Wow. Na he mũndũ ramagerera haha ũgakora aratari ũhete priority agĩtĩ kĩa mbere nĩo marakũgitĩrĩ. Wow. Arĩa ũngĩhokera maũndũ maku nĩ oru makĩria. Arĩa wanateithia. Arĩa wanakua nĩ ũndũ wao. Arĩa ũtarĩ toro, arĩa wĩitaga maithori nĩ ũndũ wao. Moragio gakua rĩ. Moragio kahuka rĩ. Wĩigua Jeremia akiuga atĩrĩrĩ. He mũndũ wĩhingĩte handũ ũkue. Bishop wa Njohi rĩ, na nĩ ngũgũcereire mũthenya mwahũrĩire thimũ akĩnjia mũndũ wa Ngai wĩkũ ngĩmwendekete Ngai akĩnjia ngari ĩyo nĩ na speed ya 180 ngĩmwĩra akĩnjita nona kũrĩa Clayworks rũriĩ rũu akĩnjia kũrĩa andũ megũkũ marakũhoera ndaigua makĩgweta Pastor Ngaruiya ndathire nginya kũu ngĩrũgamia ngari harĩa ngĩoka magũrũ twamakoria manyitĩte ũũ atumia marĩ igana marĩ atumia atatũ na arũme erĩ na gũtirĩ kĩndũ ndĩmekĩte we no ũmenye hanini na rĩngĩ wa Ngaruiya tondũ nĩ nyumo kĩnguhĩrĩirie nĩo mahoyaga atĩ ũyũ no agũkua ũyũ no agũthira na gũtirĩ kĩndũ ndĩmekire gũtirĩ kĩndũ ndamekĩte ona gũtirĩ ũndũ mangĩrũgamia atĩ ũrĩa ndamekire igũrũ rĩa matũrĩre no nĩ mendaga atĩ ndiganĩre na huke thĩ ĩno no makĩriganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra kĩrathimo gĩake. He mũndũ ũrakuire ndikane Eldoret na arakoragwo Kakamega ira na mbica rapostwo kũratuĩka arakuire nĩ ũndũ wa poison kind of ira no nĩ nyamũ ĩyo atĩ eco postmortem ĩronekire poisoning. Rĩu ndĩrageria gũthoma comments andũ makĩgeria gũcanganwo nũ ũngĩkorwo mũpoisonĩte na kũrĩa ararĩte hau nĩho ndĩronire Pastor mũndũ no ime no atũmwo thaa ici amenye wĩ maridi atũmwo tũ nĩ aronekana wĩha nĩ amenya wĩ Breeze Point okay kĩrĩa kĩrĩa ũkũheo poison ũtuĩke wa kwĩra maridi na kwage evidence na kwage evidence no atũmirwo kuma Mombatha atũmirwo kuma Nairobi akũbuate nginya gũkũ kana oke na ndege aingire ndege ĩrĩhe athiĩ hathara aingire ndege ya hina hino igarenda gwĩkĩra VIP okay kũnini acoke na ndege ndikana rĩu wona nginya andũ a family magĩcenjania kĩoneki gĩaku kaba magũthambĩrie indo kaba metue tũhũ megwaku kaba monekane matirĩ mbere makĩoya kĩrĩa gĩaku kuma moko-inĩ maku nĩgetha mathi magakĩrongorie na magĩcenjie gĩtuĩke maithori no rĩo nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩaku na mationaga ngaragama mationaga thĩna makaiya kĩoneki kia family yanyu makaiya kĩoneki gĩa ciana ciaku rĩu wataraga ũkamerorera ukauga mũtũrĩre wa ciana ciakwa ndendaga wikare ũguo ici nĩcio ciana ciikaro na baruthi twarĩkia haha ũnjĩre ngũhe ga story ga gwitũ na ya andũ twathire nawe ũtukũ ũrĩa twarĩ nawe mũcirita rĩa mbere nginya harĩa twathire ũngĩrora mũtũrĩre ũcio nĩguo warĩ wa my brother na mũndũ ũgwĩtwo haha wanyita and the life exchange mũtũrĩre ũgĩcenjio ũkĩgarũrũkana tũkĩhana tiga rĩu nĩ hĩndĩ tũremenyire nĩ tondũ wa ũngai tugikora irathimo njata ya my brother irathimo cia andũ aitũ it's no longer in our family rĩu nĩ hĩndĩ baba igua auga atĩrĩrĩ ũrimũ nĩguo wambagĩrĩra no ũrimũ nĩ kĩndũ kĩũru nĩguo baba aitũ augaga auga kaĩ ndarĩ mũkĩgu atĩ ngamĩra tiga kwĩhĩta wĩ warĩ mũkĩgu nĩ harĩa ũtarĩ mũũgĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ ma thĩ warĩ sawa no maũndũ ma kĩroho he mũndũ ũngĩhaica ndege nawe o aikaranie nawe oke gũkũ na ingĩre hoteli ĩrĩa waingĩra nginya accomplish the mission na no baruthi ndakwĩrie ndĩrĩaga kũndũ guothe niĩ tiga ndeire gwaku na kwa mami witũ hapana niĩ ndĩrĩaga kũndũ guothe. I know people can do everything. Yes, people can do everything na nĩ moĩ kwarĩria nginya irio nĩ moĩ kwarĩria nginya iheo nĩ moĩ kwarĩria Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũkuona haha karigwo karĩ kĩoya heire baruthi nĩ hunjagia kũu Ojire wĩrwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ ũrĩa areriu atĩ ũkarĩ kĩ reke ngwĩre eciragia nowe ũngĩhunjia gũkũ thĩ eciragia nowe rĩu kĩreke ũingĩre ndege ũthiĩ nĩkĩo tũiga mũhunjia arĩagwo no nĩ mũhunjia mũmemerekia arĩagwo no mũmemerekia mũini arĩagwo nĩ mũini mwana biashara arĩagwo nĩ mwana biashara arĩagwo nĩ mwana biashara na be wise. Biblia yuga atĩrĩ keep this in your mind not in your heart ngoro nĩ ũkũriganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga atĩ mũhũri biashara fulani akorirwo akuĩte na agũthĩirwo hake ngĩti-inĩ
Agatindio githiko carĩrĩria tena. No mũhũri biacara mwenzake. No mũhũri biacara mwenzake. Competition. Arenda kweheria mathĩna ndũkũmũkĩra. Andũ akamenyaga wĩ competition harĩ andũ arĩa every time. He mũndũ ũrĩa ũngĩkua rĩ biacara yake yũkire. We no wogiragia. Gũkĩrĩ mũndũ ũroraga mĩtambo yaku nĩ andũ aigana maroraga. Arora yake eta Pastor Ngaruiya akarora arahunjĩria andũ 133. Kauga barothi no nginya amenye ũrĩa kũngĩthiĩ. Aga okorwo ndakũrwara ũyũ nĩ agũtweherera. No nginya atweherere. No nginya eherie thĩna mbere ya icembe. Na nĩ ndakwĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tũthomere kiugo kĩu kĩanjĩrĩria. Before no arwara before thiĩte thibitarĩ. Abohoerwo. Confirm kana mũrimũ ũcio no wa thibitarĩ. In everything that you do on maũndũ mothe. He mwarĩ wa ithe witũ wĩ kanitha-inĩ na rũciũ andũ marore testimony kũrĩa andũ manjĩrĩte makaruta testimony. Mũthuri ũngĩ ũrokire twahoya Sunday ibada ĩrĩa twarĩ nayo mwarĩ wa ithe witũ ũcio arandĩkwo gũkũ Mombatha wĩra mũnene mũno. Ahĩtũkire andũ arĩa othe mandĩkĩtwo mbere na aratuo mũnene. Ũcio ũngĩ rĩ nĩ mũtumia ũrarĩ na kesi araumĩte kanitha wa ACK. Aroka gwitũ ena ruo mahe akĩhunjio gĩkĩ tũrahunjio ũmũthĩ. Akĩhũrĩrwo nĩ mũratawe akĩmwĩra barothi reke ngũhũthĩre. Akĩmwĩra barothi ndagũthaitha tondũ ĩna ngari rĩ thiĩ mũnjoere mũndũ mũna town center mũndũ ehere haha athiriba. Akĩoya CID akĩmwĩra ngari ng'ania yathi gũkua indo cia kũiywo nĩwe watũmana. Manyitĩirwo mũrorongo no ũrĩa akĩmabroka na akiuga ndamoi magĩthitangĩrwo he nyamũ cibanĩtwo nĩ thirikari. Na no igwe nĩwe wamwĩrire atĩ nĩanyite na atwara mwana thibitarĩ nĩ mũkaigua testimony rũciũ. Mũtumia ũcio ũngĩmwĩra ndũkamake God will dismiss this case. Nĩ ũkaigua Sunday case yao ĩrarĩ ya ira no ũrĩa ndamwĩrire Sunday yesterday case Wednesday case ĩrero nĩ yathira. Mũndũ ũrĩa ũramũtũririe njera na maithori na ruo na kĩha na mũriũ nĩ mũrata wake marĩaga na nĩwe ũtũrĩte amũteithĩtie. Mũndũ ũrĩa ũteithagia agacenjia kĩrathimo gĩaku ĩgatuĩka maithori. O ũcio wamonirie iambe nĩkĩo ona ndimwonagia wa Ngaruiya. Ũgathikĩrĩria mũndũ ũmwe warĩa ndĩrateithagia rĩ nĩrĩga kũreherwo kĩroto-inĩ ena rori akageria kũngũtha ngora ndĩ bara ndĩna ngari nake ena rori akaatemptiria kĩarĩa akamanĩnji kũgũtha ngari yakwa ĩkaharagana nĩ kĩroto-inĩ. Ũmwe warĩa ndĩrateithia thiĩ ndĩ kĩroto-inĩ ngona ena rori agoka akagũtha ngari yakwa akamiciria mbere ndaratigithĩria kũguo nginya na machungu akagũtha rĩa kerĩ kaharagana no niĩ ndiagũthirwo. Ngiraga ndeciria ũhoro wa kĩroto kĩu ngoiga niĩ ndigateithio nao. Ndatiga na ũhoro wa gũteithia. Ndwagĩrĩire gũtiga gũteithia barothi tondũ it is a calling. But can you imagine such a picture ũkĩreherwo nginya kĩroto na ti harĩa atĩ ndonaga no. You know dream is a reality in a spiritual world. No nginya no. Akarehwo guo na rori akamiciria mbere rĩa kerĩ aga succeed. No ngahota gũcomoka itarĩ mahuti. What does that tell you? Na nĩ mũndũ ũrona na nĩ mũndũ ũĩ na nĩ mũndũ ũkũranaga no na nĩ mũndũ ndĩrateithia. No ndagĩkwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai tũthomere kiugo kĩu kĩa tondũ no wagĩtuĩka Jeremia wa mũndũ ũmũthĩ nĩwe tũrahunjia the Jeremiah of today. Haya tuma mahacaga nĩmĩ ciao magacitua ta ũta wa gũikia ndeto cia maheni. Magacitua ta mũgwĩ kana ũta wa gũikia ndeto cia maheni. Ũhotani ũrĩa marĩ naguo bũrũri-inĩ ũhotani ũrĩa mena naguo bũrũri-inĩ ndumanĩte na ũhoro wa ma. Njĩta kiugo kĩu ũhotani wothe ũrĩa ũrona naguo rĩ ndumanaga na ũhoro wa ma tondũ mahotomagia arĩa angĩ maikagia arĩa nĩ toguo ũrona ũkĩgũthwo na ngari nĩgetha makũnine matigwo makĩnawiri. Thiĩ na mbere. Moimaga rĩhia-inĩ rĩmwe magatonya rĩhia-inĩ rĩrĩa rĩngĩ. Maumaga rĩhia rĩmwe magatonya rĩhia rĩrĩa rĩngĩ. Koguo magwethera haha matikũĩ. No mauga na matinjũĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova matiũĩ Jehova. Jehova nĩ amonaga. Rĩu Ngai arera Jeremia atĩrĩrĩ Jehova aramwĩra matinjũĩ niĩ ta Ngai. Nĩ nyonaga maumaga rĩhia-inĩ rĩrĩ makaingĩra. Koguo magwethera irio-inĩ maga gũkuona rĩ magagwethera wĩra-inĩ. Maga gũkuonera wĩra-inĩ rĩ magagwethera ũtungata-inĩ waku. Waga kũnyitĩra ũtungata-inĩ waku makabanga what they can do to ruin your life. Tũthomere kiugo kĩu kĩngĩ mwari wa inya.
Mwehogei aratanyu. Macokera ringi. Mwehogei aratanyu. Mwehogei aratanyu. Ndivyo tuiga. Ni maandiko. Turathoma maandiko. Turathoma Jeremia 9 kuma muhari wemwe riu twi 4. 4 ni weroiga mwehogei aratanyu. Agũhoka maina wa marĩrandi harĩa nĩ araigua. Maina wa marĩrandi wagĩrĩire kũmũinĩra atĩrĩrĩ. Ndanditi hahũthũ. Gũikara na andũ aya. Gũikara na andũ aya. Ona ti hahũthũ. Kũgerera maya. Ndanditi hahũthũ. Gũikara na andũ aya. Ona ti hahũthũ. Kũgerera maya. Thomera kĩu wĩmenyere arata. Mwĩhũgei aratanyu. Mũndũ ndakehoke mũrũ wa nyina. Ndakehoke mũrũ wa nyina. Abo makĩnyeria hau. Mwĩhũgei arata na mũndũ ndakehoke mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyũkwa kwendagia agĩthekaga. Akũninaga akĩonanagĩria rĩtwa rĩaku. Akwenjagĩra iriku o kiuga mũrũ wa maitũ, mwarĩ wa maitũ. Nĩigana haha marĩ na ihiko na cianinirwo nĩ sister ciao, cianinirwo nĩ brother ciao. Wamũiguĩrĩire athoka mũrehe gwaku. Wamũrehire gwaku na tayo. Eteithie. Ekomborera kanyũmba. Ũkĩmũruta gũkũ ũkĩmũtwara US. Ũkĩmwĩra mwana witũ ũka gũkũ Germany, ũka gũkũ Australia, ũka gũkũ France. Agũthũkĩria rĩtwa kiuga ndũkorwo wĩ kĩndũ kĩega. Ona ndũkorwo wĩ kĩndũ kĩega na makĩria mothe akĩra mũthuri waku ũkorwo ona mũciĩ watigire ciana 14. No mwana wa mama wanyu. Ũnjĩre ũkĩrwo mwana wa mama wanyu na ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũkua mũthuri ũyũ ũthi ũkamũinterpretire ũmwĩre there is no gũtirĩ ũndũ toci. Ũkĩnyita mũtumia kana ũkĩnyita mũndũrũme ũkĩrehe gwaku ũkĩmũruta mathĩna atarĩ maratathi, atarĩ ũikaro, atarĩ rũciũ rwake, atarĩ kũndũ angĩrora, ũkĩmũteithia wothe ũrĩa wamũteithirie na abangĩte gũkũrehera akorwo kĩrathimo no gĩtuĩke maithori igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tondũ arĩkia kwamũkĩra maratathi kana arĩkia kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa endaga arĩkie nawe na gũtue nĩho kamenya ti icio na kĩoro itiambĩtwo hamwe. Na nĩho Jeremia arauga wĩhũge arata, wĩmenyerere mũrũ wa thoguo. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩte ruo-inĩ na kĩeha-inĩ na maithori, andũ angĩ nĩ a family, the family members marũri. Atĩ wagĩrire mũirĩtu akiuka gwaku mũciĩ kana ũkĩgĩra mũrũ wa nyũkwa kana mũirĩtu wa your sister, your wife or your whoever, oka maũndũ mothe makĩgarũrũka. Ũkĩruta andũ gĩcagi ũkĩo mateithie, nĩo mathire gũgũcambia gĩcagi. Andutire gĩcagi, anjĩra nĩ akũnyandĩka wĩra, athire ona ndĩtirarĩaga. Kagwĩkĩce ĩruo ta mũirĩtu akagĩra sister yake akamũrehe gwake, mũirĩtu akamutunya muthuri uyu agaikio nja atari ona ki indo iria ciothe mwethete na muthuri waku ikaine heritwo na sister yaku. My goodness. Ona parodhi ona mundu na ngoro nene ona ndahunjia ri, you can experience that pain. That pain in your heart. Ruo rũu ũkagĩra sister yaku ũmũrute mathĩna ũmũthomithie wona nĩ aherithĩka mũno. Eherere mamu wanyu nĩ arastĩra gũkũria nake. Na to make the matter worse, mamu wanyu oya ciana atwarĩra mamu wanyu. Wamuoya ũrehe mũikare nake. Agũthũkĩria kĩhiko, agũthũkĩria mũciĩ na menya harĩa ũmũrutĩte. Agacoka agoka kwĩra my sister, thikĩrĩria na ũndekere. Sorry mũno tondũ ndĩ mũritũ. Ithe wa maiko nĩ twekorire na ndĩna mahatha make. Hanja gũtirĩ kĩndũ kĩruo. Tũkũrũ ithe wa maiko na mũtumia wake matirĩ magĩa mwana. Warehe sister ngoma mũhũthĩra magĩa mahatha na mũthuri waku oka gũkũhoya pole. My sister nĩ sorry, ndĩna mahatha ma your husband. Ndiendaga nĩwe waningĩrĩirie. Kairĩtu gaka wa koete gatarĩ ona kĩkahunyũkĩte kehere gĩcagi nĩ ũndũ wa mathĩna. Ũke ũkahingũrĩre mĩrango na njĩra nĩgetha kahote nginya kũingĩra college.
gacenjia kĩrathimo gĩaku. Aya nĩo tũraria ũhoro wao. Na wamũrehire na thĩna na andũ arĩa makoragwo nja wa bũrũri. Mũkoya mũndũ ndarĩ rũciũ, ndarĩ kĩene, ndarĩ maratathi, ũkampambata mwana, wamũrehe agacoka akoya sister yaku. No wamuoya thutha wa kũmũrũgamia agũcenjeria njata, agũcenjeria destiny yaku, atuĩka maithori na ruo na kĩeha. Gĩkĩ nĩkĩo tũreta kĩrathimo kĩa ruo na kĩrathimo kĩa maithori. Nĩ baruthi ndio rĩngĩ. Biblia roiga mwĩhũgei. Mwĩhũgei. Arata. Nĩ kwĩhũga nĩkĩ? Kwĩhũga. Nĩ kwĩhũga rĩna hinya nginya gũkĩra kĩrĩtwa kwĩmenyerera. Baruthi he rwĩmbo gĩkĩraga na ingĩ rwĩciria ndĩ kanitha nyambaga gũturia matũ. Ũinĩtwo nĩ brother ũrĩa mũrataritũ nawe. Dona agakĩrĩ kĩroto akiuga roho kiri kwambata. Roho na maithori. Roho na maithori kĩrĩrĩra kanitha. Roho akiri kwambata. Ndika nĩ rwakira ũkathikĩrĩria kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ ũkaigua ruo. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ to ũrauga. Ugire your sister acoke akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ na nda ya mahatha ya mũthuri waku. Ya mũthuri waku. Ati your sister oka atuĩka cause ya separation kana divorce. Ucoke mwatigana na mũthuri waku wigue ona sister yaku. I have a special case itekũgwĩta. Ya mũrata wakwa arehire sister yake gwake. Agĩcoka akĩambia gũ suspect. No no wĩragwo nĩ arata. Na wĩmenyerere mũirĩtu ũcio wanyu. Ti mwega. Wĩmenyerere mũirĩtu ũcio wanyu. He kaũndũ tũrona you know. Rĩa mũico. Mũirĩtu rĩ, nĩndakĩeheria gũkũ agĩthiĩ gũkomborwo kanyũmba nĩ sister. Mũthuri ndakĩmenya kũrĩa kanyũmba gakomboretwo. Mũthuri umĩra wĩra. Skip gwake. Oka kwa mũirĩtu. Ona koma mũthuri ndekũinũka gwake. Ũyũ agĩkunyĩrwo nĩ mũndũ akĩrwo oi mũirĩtu rĩ mũtheri tũronire akĩingĩra kwa ng'ania rũcinĩ rũrũ rũngĩ tondũ already wĩna evidence njiganu rĩ hũrĩra mami wao ũkathiĩ kũu kwa sister yaku. Rĩu ti mamu wa mũthuri, that is mamu wa mũirĩtu tondũ no mamu wanyu rĩu wĩ mũirĩtu. Agĩthiĩ na nyina gate-inĩ rĩ ũgacemania nao makiuma marĩ erĩ. Ndĩraria ũhoro wa reality case ya my friend. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahĩrwo. Mũtũrĩre wake wabacanĩra hau. Family ndandmayaga. Mwathani. We beura blessing nĩ twahoera mwana waku nĩ akuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atwamũgitĩra na thakame ya Kristo. Agacoka sister ukamũrehe gwaku mũgatũra mwĩrĩ ũkamũteithia piũ ũkamũrũgama nake mũkahĩtania akamenya revenge no he mũthuri wake. Finally ũkoria sister nĩ gĩkĩratũmire wĩke ũguo. Nĩ ndĩmwendete. Amwĩrire mwendete. Na ngĩthiĩ na moko nĩ kũmaka. Kĩrathimo kĩa ruo. Kĩrathimo kĩa maithori. May God heal you tonight. Ngai witũ akũhiru ũtukũ wa mũthĩ. Ruthi nĩ ruo atĩ ũmenyete sister yaku ũrĩa warehire. No amũteithie no amũruta mathĩna-inĩ macio mothe. Akwĩre nĩendete mũthuri waku. Adamu. And that is the reality. Macio nĩmo maũndũ marahanĩka. Na nĩkĩo Jeremia arauga narĩ korwo mũtwe wakwa waihũra maĩ na mo maithori makwa matuĩke gĩthima, maitho makwa matuĩke gĩthima, ndirage ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa andũ aya moragĩtwo. Agacoka akauga narĩ korwo ndĩna nyũmba ya gendi werũ-inĩ njeherere andũ aya hiũrania. Andũ aya maihũrĩtwo nĩ maũndũ ngeikarĩre werũ-inĩ. Tũthomere mũhari wa 4. Mũhari wa 4 yauga atĩrĩ wĩ kũhũnge mũrata. Tondũ mũrata
na haro boro ine to ne Reverend John Ndung'u ngwiciria basi ino ni wahutherire ro mutwe wakwa ihura mai ro mutwe wakwa ihura githima no maitho makwa gatike githima ndirage utuko amwe na muthenya mura mwehogai aratanyu mundu ndakehoke muru wa nyina ni gukorwo muru wa nyina na mundu ni muhenania muru wa nyina na mundu ni muhenania ni Biblia na tihende yandiko kwonetwo gatene ona mbere ya Jesu aciaritwo ati Ngai nionete muru wa mundu muru wa nyina na mundu ni muhiurania acio no mamuhiuritie migunda makamuhiuria mbeca makamuhiuria indo ciothe na makiria ya mothe makera mutumia wako nduri hakiri na murata wa mundu ni mucambania murata wa mundu murikagia nake no ndakwira ruthi no urute mundu gicagi ukio muteithie ngukwira hindi yo ndakire accident hindi ndengeria thibitari ndarehire arume agwitu itura na nginya muthi maconoka kungenjera no miaka igana ndamaiga gwako ni ndamahe mbeca cia thigara mbeca cia njohi na mbeca cia irio. I was a rich man at that time. No hindi yo ndakomire thibitari magikora ndire ward number 4 ndi eta ward number 4 thika ni njenjirio ndatwaro St Muruba mabiriko mandekire power of attorney ndari na kinyuthi ndari na saruni ndari na boutique ndari na nduka ndari na butchery na maundu macio mothe magayanire nginya kibungo ndiumire nake ana wishi madam uko hago guko Mombatha ndia ka Mombatha kana baridi ule wakoria ni amjoirira ndari thibitari huyo aweze kukupatia that story ego kumaridi ndio twatugana kanoni ria makire akiwa mimi nilifikiria ulikuvanga nilifikiria ulikuvanga na hiyo story ikaisha no andũ acio nĩo magaire niĩ ndiaumire nginya na kĩbungo kĩa nguo o niĩ nĩ maugire atĩrĩrĩ amwe maugaga nĩ mũkingo akwa nĩ mũkingo ti ngari angĩ makiuga maũndũ macio mothe all that story o andũ arĩa wateithirie andũ arĩa warehete ũtuĩke kĩrathimo magĩtuĩka maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nikio Biblia yuga wĩhũngei arata na mũrũ wa nyina na mũndũ nĩ mũhenania na warata nĩ ekwati acambania aratothe nĩ acambania ona wa mũteithio mũthĩ no agakuruta nguo rũciũ ona wa mwambarario mũthĩ no agakwanĩka ona mũrute rũkũngũ-inĩ harĩ ũkamũkinyia oko no agakũmũiga ũrĩa endaga agakwanĩka kĩng'ang'a-inĩ agakũigĩrĩra igenyo nginya wakira ũguo wĩita maithori nĩ andũ aigana wanaruta rũkũngũ-inĩ ũgakua nao ũkaigĩrĩrwo igenyo nao ũkaigĩrĩrwo maũndũ methithi no makĩria ya mothe makauga nĩ wamendaga na warega tondũ nĩ wamendaga atĩ nĩ makũrega atĩ nĩ ũraugire maikĩria moko ũndũ ũcio ndandeithirie andeithirio hanini harĩa ndonire nĩ aranyenda niĩ ngĩrega harĩa nyenda ona kĩrĩa rĩ ona mbeca no wathire na iria nyingĩ ũcio mũtimũĩ wega ndugire harĩa atĩrĩrĩ mũtimũĩ wega atĩ pastor akoragwo handũ akĩhunjia andũ makamũria mũrathikĩrĩria ũyũ nĩ mũmũĩ wega gwitũ angĩũka no acinirwo na atĩ niĩ ũrenda ndiuma njũkĩre haha niĩ ndarigwo nũ ũrahunjia nũyũ ũrahunjia nĩ mũmũĩ wega ũyũ arĩ mũici ona akĩũrire na mũtumia wene kandũ kawangwo arĩ mũgũrũkaga nũ ũyũ ũrahunjia Ngai those are the friends acio nĩ warata aku acio nĩ warata kĩrathimo kĩaku igĩtuĩka maithori na nĩkĩo tũgwo mũthĩ wĩmenyerere na wĩhũge arata o acio mũrĩaga nao mũnyuaga nao ũkuaga nĩ ũndũ wao mũthenya ũmwe nĩ magakũgarũrũka matuĩke maithori na kĩeha na ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na ũririkane nĩo magũthekagia mũno nĩ agũka kũhagĩra haha gĩkinya ngĩte rĩu atigana nayo nĩ ngui no harĩa ndamĩgeithia ũguo nĩgetha andũ mone tũkoragwo hamwe we are together but they are no longer together they are no longer together they are no longer together ruthi ya ũndũ ũmwe ndakirie ngĩra arĩ timu ya gwitũ tũhoyaga nao gwitũ kanitha-inĩ tondũ andũ aya othe tũtihotaga kũmakinyĩra thimũ-inĩ every Tuesday no uge nĩ tũkorwo na kasoro tũnyitĩte thimũ ĩno tũkĩmĩhoera message ciothe itũmĩtwo
andu aria othe mahurite thimu twamaiga mbere ya Ngai Ngai amaririkane. Okay, hoya standard wa maitha pastor niombe bibi arudi cause alitoka tu kwa nyumba akaenda. I'm so depressed. Stanley, may God heal your heart, and we command your wife, whatever she is, to come back. No atuiria muno uri omudo ketimo tu no arata turario horo wa no arata turario horo wa no arata tu kuri andu batangienda kuona ugikenera kihiko matirenda kabetha gitonga kiumbe mutumia waku kafa ange gukire ndo paruthi matwaranaga nawe ugu na he mundu turagio na maithori akirago nega kuingiriria paruthi box we usijari akawira kau jehoke no ewe jehoke mother dia paruthi we yago de kile tabai no sio nataka kushia kwa rido we digera ruo gurite nguku nginya we hakwe kunoga utoranite java ucio digera digetie hanini muno iongerera na nginya ndari amuona ni tandu aria makwiraga ni ngukuhoya kuri andu maturaga thimu ka day fasting next week no kuri andu maturaga thimu-ini barothi no ndirakuhoera Ngai akurathime na tondu ni arakuhoera ni gukubora arakubora aturaga thimu cia andu a US na andu a Boston na andu a kuria UK. My sister nguhoire muno na ni ndicira muru ha urorete gukuhanikira no ndiraukanjire tigana na pastor Ngaruiya ndo yaga thimu mena pastor Keva Taiga he undu muru ugirekekire no ndiraukanjire no ni ndiaukanjire na Ngai ni aguteithia ni ukimenya uria ugika after this thini wa rito namba no iria na hatiri ihoya arakuneana mbere ya Ngai gutire kundu arakuneana maitho-ini ma Ngai undu yari athikiria kihunjia kana just igora aigua tangiaria ya tungarite na andu makamuga akihunjia igua tangiaria arathukithikija Nyerere rogo kiria. Let me tell you. Athare tu nao. Mundu manjirire atiriri. Mundu andikite wira akimerethi undu ngamirire radio handu. Athi radio-ini ri akora baruthi wa thaga ugire atiriri. Fulani ni araharithia anyenderia kambuni. Riu namba ya thimu ira turahuthira kambuni ino ni 0710 18200. Guy na mwene amwihokeire ati thio ndugamirire thio ni akirishi I want to become a blessing nawe ore yuri atiriri mundu uyu ndumire ha ingimutuga naki ingimurathima naki ingimweka ati ndirikana he muthenya waririe ciugo ukinjikira ihoru muno ciarutie kwa wira hindi ogire atiriri na matigakinjigue ati ndari wona ko ingitwara arutia yakwa wira urokoneka vacation ndio la mashirira ohuri rege he mundu ureciria gutiga wira uramwicirio otarangia hora team buildings mathia handu mahubuke magi ore mendaga no kiuga atiriri marenda gutwarwo handu mataguconoka onoko ni mipira maguthaka onoko ni atia onoko ni birikicho kana no irera gwa kuria Supreme Court ikipoki eo meke othe nuri ngirire wa banga guo ri niguo nao maroria atiriri giki kimundu ri ona pesi basama turamenya twina maina mari andi marito maria twetagwo tutari kuo rogo gwe maria auja meta tuhetwo nginya nickname koguo na ucukagwo uri hau no nduramenya ni barario horo waku igua thumbura ndeoka no beku nigua miguna njira ana miguna ndio barario horo waku naroka gaiciria tu ni miguna ni aroka hari ndio nduramenya yenu bajo gokoheanite story uka support muno he miguna ri ni arehe irio riu maria thakana mwenda ukona mebanga ihenya hey twiria arata kwega twiria arata ngoria Mr. Maina kana he kare twatwitwo gwake wira-ini na nä ngwenda må ndå wothe tå kä rä kia kä hunjä gä two nä kå rä kia tå rarä ki mwä å rie må rata waku augaga wä å må rata waku augaga wä å nä wega kå menya atä rä rä må tumia mwaroki tondå å ngä menya rata kå mwä gaga wä å
Barothi eriri na nĩngũkũnengera message ĩno thome na ndũkamĩthome wanĩrĩire message ĩyo ĩkũ Ngai o thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ mwana wa ithe witũ ũcio araumire kũndũ gwĩtagwo US aroka kanitha-inĩ gwitũ okire ena wiki 3 gũkũ arora wĩra ũrĩa ndĩraruta aranjĩria atĩrĩrĩ niĩ pastor ndĩrenda ũhoere kũhonoka ndĩramũria ũrenda ngũhoere kũhonoka nĩkĩ ũkĩrĩ mũhonoka aranjĩra niĩ ũrĩa ndĩragũkuĩte ũru nĩ kwagaga kuoya thimũ rĩu ũkiuga ũhoro wa karĩtwa rĩ pastor ũrĩa ũtoyaga thimũ akira ũguo rĩ arakirire anjĩra niĩ pastor ingĩruta wĩra wetiga ũguo tuga US atĩ tũrutaga mathaa 16 ningĩruta wĩra ũguo no gũkũingĩ tu ona he mũndũ ndona orio hurũkaga rĩo haha eku andĩka haha thaa ici agwapi na nĩ tũratũngana kesho ũtukũ mũndũ ona orie pastor hurũkaga amenya basi pastor hurũkaga thaa cigana nĩ thaa cia Ngai tũiganaga twarĩkia haha tũratũngana nĩ tũrahunjia kĩhunjio kĩngĩ na tũcoke tu dedicate mĩgũnda no tũradedicate mĩgũnda no tũradedicate twĩ maridi by the way nĩguo tũrahunjĩria twarĩkia ũguo rĩ thiĩ kesha thaa 10 cia rũci ndauma kesha thinacara rĩ ngadedicate nyũmba icio Kimau ndauma hau thiĩ children home Kayole itakomete ndarĩkia children home ya Kayole rĩ nĩguo ngambia kũbanga mũthenya na rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai tuiria arata aku ona andũ arĩa ona ũngĩkĩruta pastor Ngaruiya gũkũ Kenya ũmũtware America wathiĩ kũgarũrũke na ahikie mũthũngũ ahiki mũthũngũ andũ wamũruta mathĩna-inĩ wamũruta kĩnangobu wamũteithia wamuonera maratathi wakua nake wagacĩra mĩario ĩrĩa akwaragĩria maũndũ marĩa akwĩraga na weci tũtiakomera ũguo andũ aya maũndũ marĩa magereirio ta macio rĩ ũkũikareke mũthuri ũyũ magari agatocarĩria abothi nĩ ũrĩtũgĩra handũ ha gũkũgĩra agathiĩ akona mũthũngũ kangĩ kanjiarĩire mwana na kũu Kenya karĩ okahikithia mũhikĩtie na nĩ karenda kũndwara igoti-inĩ reke tũtũme mbeca no rĩu athũngũ mohĩgĩte thikũ ici maramenya nginya igoti rĩa Kenya rĩrathiĩ nduro hanyo ndakwĩra mũndũ wa Ngai Ngai arokogiria maithori he mũtumia wandĩka atĩ agereti kwendia nyũmba yake for 20 years nona hau ũmenye nĩ akire nyũmba na nĩ arenda kũmĩkenerera nĩ kũrĩ irathimo ciohagwo na irathimo ũrĩa ciohagwo mũndũ ndamenyaga na nĩkĩo Sunday gwitũ kanitha-inĩ twĩna igongona it is anointing service ya Sunday nĩ anointing service ũrĩa waigua ta ũngĩrehe barothi oke oe mĩtambo live kanitha-inĩ witũ nĩgetha ũteithie nginya andũ arĩa mena kũrĩa arĩa ũtahotaga gũkinyĩra tondũ he kĩndũ kĩbata mũhunjia ũrĩa ũrahunjia gwitũ ranchawarĩ wiki ĩno arahunjire kiugo ira ndarĩ kanitha-inĩ arahunjia ndĩratheka mũno auga mũhunjia wothe nĩagĩrĩire gũkoragwo na maguta either ngari-inĩ gwaka nyũmba kana kanitha-inĩ rĩu ha mango atigire ngari-inĩ marĩ o hau ngari-inĩ arahunjire kiugo kĩu arahingũra andũ maitho marahota gũtaũkwo what is anointing and the power of the anointing no hĩndĩ ĩyo twabangĩte ũhoro wa anointing service from Monday na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai arogũcenjeria kĩrathimo kĩa ruo kuma mũthĩ gĩtuĩke gĩkeno ndika nĩ ũramenya kĩrathimo kĩu kĩa ruo kũrĩ andũ ruo rũu rwatũmire maremwo nĩ kũrekera andũ acio mamatwarithĩirie ruo-inĩ rũu mũhunjia ũngĩ mũrata witũ nawe tondũ imagine atĩrĩrĩ sister yaku nĩagũtwarithĩria ruo-inĩ brother yaku nĩakũgeria ruo-inĩ nginya wemene mũrataguo wa gĩtĩ kĩa mbere mũtumia ũrĩa twarangĩria twahoyagĩra marindi gũkũ rĩ mamu augire nĩakuire na ciana gĩtwara kĩrĩa na no atũmaga mbia Ngai aririkana mũtumia ũcio mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩatũrũmagĩrĩra ona nĩaranjĩrĩte atĩ mambiri mahoya gũkũ marindi ta njĩra ruo ta ruo mamu wanyu akiuga nĩ wakuire na nĩ ũmũtũmagĩra mbeca wĩ ngao ciana ũkamũtigĩra nĩ ũtũmaga mbia agacitwara children home na nĩ ũtũmaga mbia wacoka wainũka kuona ciana gakwĩra thama gũkũ ihenya mũno tondũ nginya cibũ nĩ wakuire atĩ cibũ watwarĩra ciana cibũ ũkahenia ciana ciuge nyina nĩ akuire rĩu nĩ ruo kĩrathimo kĩa ruo tũgĩre nginya ahirwo nĩ mũrata witũ ũrĩa merĩga kũhĩa rũgano handũ TV-inĩ mũrata wakwa kana gakĩrwo naigua nyine haha no amagĩka interview rĩ
kana karuga nyina nĩ akuire no nyine haha nĩwe ugire oige nĩ akuire mazeka na babozi wanyita yani mureka interview nyine haha interview ile no kana karuga nyina nĩ akuire eke nĩ ndio gũtwara background nginya gwitũ bosi yes story ndio amwatigira hau tondũ nĩ story yathire nginya rĩera-inĩ my goodness nekirehe thina muingi muno nĩngũririka nginya ndahũrĩirwo ndĩramũrĩa ndahũrĩirwo mureka story hano mwana erĩtwo ige nyina nĩ akuire no nyine haha barothi ũkĩmũhunjia ũngĩ watwarirwo mbere ya hunjia mũhunjia na mũtumia na mamu wao makiuga matirĩ mona mũndũ toyo nginya kwa mũhĩndĩ. Imagine wagira mũtumia waku mũgĩe na thayũ monie mũciĩ mũcoke mũthiĩ na mbere mũhunjia na mamu wa mũtumia na mũtumia mauge ona matirĩ makuona na nginya nguo. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩ ũrauga atĩ kana nĩ akũhota kũrekera mama we gũkĩra ndũ nginya okay kĩndige kũhũthĩra that Ibrahim ũngĩoka kũrĩkĩrĩria barothi Ibrahim arĩ na kĩrathimo no gĩtiarĩ kĩrathimo gĩetagwo Ismail kĩarĩ maithori nginya rĩrĩa arutire igongona mbere ya Ngai nginya Ngai akĩgĩa na mwĩhĩtwa. Biblia yuga atĩrĩrĩ and God swore by his name. Biblia yuga I the Lord I swear by my name you Abraham you become the father of the nations. Nĩ tondũ wa kĩgongo okay kwĩ maũndũ he maũndũ twagĩrĩire kũbundithia andũ nĩgetha mahote kũgĩa na revelation na magĩe na he lebarĩkia ba mabundithiri oro wa kũrithimio Isaac. You must understand what you're supposed to do thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na hane ndakwĩra mũndũ wa Ngai Ngai witũ arokũgiria maithori acio magũturithiri ngoro tondũ kũmarekera. Mũndũ wandĩka rwĩmbo rũu ndona andĩka rwĩmbo rũu twaina haha na gwĩta barothi father ngwĩciria rwĩmbo rũu no wamenyio na ndĩrũmenye we nĩ warũhũraga kĩgoco uga nditi hahũthũ wĩikaga na andũ aya na ti hahũthũ ũgerera maitho kĩigaga nĩngũkirĩrĩria nginya ũkabĩl nĩngũkirĩrĩria thĩinĩ wake. Mutumia mwe we US aranjĩrire atĩrĩrĩ na ona nderaga bishop ũrĩa witũ na ndamwĩrire arĩrie mutumia ũcio tondũ mutumia ũcio agereire mwana wake amũtigire gũkũ akĩmũtigĩra mama we mama we rĩ mũriũ wa mama we akĩmũtua mutumia ndwanyita na nĩ mũriũ wa mama we akĩmũtua mutumia na mama we nĩoĩ na tata we nĩ moĩ. Rĩu rĩ mũirĩtu ena mĩaka 9 nena ihu kairĩtu nĩ katigire gũthoma ihu rĩkinyĩte kũ marahũrĩra nyina wa mũirĩtu aramwĩra mwarĩ guo nĩ amaramarire mũno rĩu ona na ihu ria mũthuri ũrĩa araigĩrĩrwo nĩ akuire he mũthuri wa kuire itũra rĩu rĩa mũkũrũ arerwo nĩwe mwene ndetware kũ nĩgetha kĩcio ndĩgakĩre hau but twahoya nyina aretha mwana ũcio arehoya thimũ itũra aramwĩra ndenda ũnjethere mwana na tondũ rĩu mwana nĩ ahingĩrirwo ndaumaga mũciĩ na ndaumaga area ĩyo rĩu mũirĩtu nyina wa arambĩte kũmena mũirĩtu wake kũmũmena piũ kana ndatiga nĩ ateithĩkaga na nĩ karega gũthoma gathika kagenda hĩndĩ aroire thimũ arerwo nĩ mũndũ wa itũra aramwĩra thiĩ mũtwarĩre thimũ kairĩtu karanengerwo thimũ karera nyina eke ngwĩre niĩ ũyũ andire mũthuri mũtumia wake all the standard 5 atũrĩte ahũthĩrĩte na anjĩra kanjĩra nĩ akũnjũraga ndamwĩra nĩ ngwĩra mami akamera nyũkwana nĩ athire ũmaraya na gũkũ America rĩu mũtumia ũcio anjĩra niĩ nguma US njoke ndĩmũrathe njoke haice ndege na njoke mũndũ ũrĩa watigĩirwo mwana arorage mwana mũndũ ũrĩa ũtũmagĩrwo mbeca o mũico mama wa mwana ũguo nĩguo eka na nĩguo nderire bishop ndĩramwĩra atĩrĩrĩ bishop aji ndĩrenda gũkũnengera namba ya mũtumia ũyũ ũmwarĩrie na warĩrie kana kama Kiruria. My parents were lying to me that they are sick so that I can send money. And I was so broke. I heard the voice of God telling me, why don't you teach your people to ask me? Yeah. Mamuao. My parents were lying to me that they are sick so that I can send money. And I was so broke. I heard the voice of God telling me, why don't you teach your people to ask me?
Why don't you teach your people? Oh my God. Ngai arohonia gracia. Kiu nikio kirathimo kina ruo. Kiu nikio kirathimo kia ruo part 1. We are coming kirathimo kia ruo part 2. And God bless you so much. Ngai arohonia ngoro cianyu. RUO wewe Saudi Arabia, ngai arokuiguira tha akurikana ku Saudi Arabia. Queen ya Kinangop. God bless you. By the way, Queen of Kinangop, no hau Kinangop. Andu etagwo ndikagweta muno. No ne haria no hetokete engineer odite na ndonyo njeru. And wa hapo hiyo familia. No ndecire ti guthi kuya mwana ucio. No ru ndari gongo muroria ko. Na mamu wao ena thina tondu mamu wao ndari ona maratathi. Mamu wao ndari na maratathi. Ojire. Mamu wao ndari na maratathi. Kugo ndangioka na ni hindi arahotire mwana wake kugurwo thimu akahinda aramuhe rugano ruothe. Arokagirwo rucine tagiete cukuru na akiuma cukuru agetererwo na mamu wao araturite amenete mwana uyu ati nero mwana wake ni aragana na kwaje ati arakoma na muthuri mukuru na hindi muthuri ucio arerwo guo ri ni muthuri wakuire ona ndaturaga muo no ngai atwiriye te thiini wa Jeremia matijoi ogorwo ngai agire matijoi ngai wa muoyo aromurathima arogucenjeria kirathimo kia ruo agitwege kirathimo gia gikeno na aria ngoro cianyu cina ironda aroha ironda cia ngoro cianyu gwitagwo atia kuoha ironda cia ngoro cianyu na monie ngurari na muhe gikeno ri thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ moturi na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndika wĩna ũndũ ũngĩ katũhoro. Oya ndamahe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ hendo gwĩtia namba yaku. Kugo namba no ũhũthĩre kũhũrĩra pastor, no ũhũthĩre kũmũ SMS na ũngĩigua no arathimwo no ũrute offering kwatukĩra namba ĩyo ndekĩra hau na offering ĩrutagwo after every kĩhunjio, after every service, handũ hothe he service nĩ advisable kũruta offering. Kugo namba ĩyo ndekĩra hau nĩ ya pastor na ũrute offering na kwĩyendera na no mũkinyĩre na namba ĩyo na no ũmũ SMS na namba ĩyo ũngĩremwo nĩ kũmũnyita na thimũ na mũno makĩria no ngwĩtĩkĩria ũrute offering tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Keituhoya gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambara tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aingĩ mena ruo rwa ngoro, nĩ marĩa mageririo nĩ arĩa mendete, arĩa metanĩtio nao, arĩa maheire ngoro ciao, arĩa meciragia Ngai nĩ mamateithirie makĩmagarũrũka. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩgĩtuĩka maithori na gĩgĩtuĩka kĩeha. Nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ũnyamarũre ngoro ciao, ũgirie ngoro ciao maithori, ũhonie nguraro cia ngoro ciao. Aya marerigwo makohanĩra atĩa, aya marigagwo kĩronda gĩkĩ gĩgathira atĩa, ĩtĩkĩra Ngai kũmarathima. Aya me Saudi Arabia, aya me Gulf, aya me kũndũ gwĩtagwo diaspora, arĩa me Afrika na gũkũ Kenya. Ndagũthaitha Jehova mehererie kĩrathimo kĩa ruo, mehererie kĩrathimo kĩa maithori, ũmahe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Na kuma ũmũthĩ ndaria gĩkeno, ndaria thayũ waku. And I decree the peace of God that surpasses human understanding. I decree the joy of the Lord shall be your strength. I decree the goodness of the Lord upon your life. And I decree from now, kumanda gĩkeno na ihinda rĩrĩ, wambie ku experience the change in your life. Ambia ku experience a transition. Ambia ku experience mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Ambia ku experience hinya wa Ngai igũrũ rĩaku. Reke kwambie kuhona ngoro yaku, reke wambie kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Ria rĩothe rĩrĩa rĩahandirwo nĩ ngoma rĩgirĩrĩrie kĩrathimo gĩaku, rĩehere ndagĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Acio matuĩkire kĩeha, acio matuĩkire maithori, acio matuĩkire ruo, Ngai arotũma ũkene gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu. Ndaria kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ Samson thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus rĩa Judges, akĩaria ciugo ici akiuga inside the eater there is something sweet to eat. Thĩinĩ wa nyamũ ndĩani nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Na kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ũragerera, reke kũgĩe na thuna ya thayũ na gĩkeno na riri na gĩkeno kĩa tene na tene
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ndaria maguta ma Ngai, nĩ ndaria hinya wa Ngai, na nĩ ndaria ũtugi wa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩũke igũrũ rĩaku rĩu. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, amũkĩra ũhonio, amũkĩra thayũ, amũkĩra riri Jehova. Nĩ wega na nĩ tondũ wa barothi Tĩgũ Ngai, ndaria Ngai mĩrathimage, no kamwĩka maũndũ mega. Koguo ũcio na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na kanitha wa Gĩtengera ũrĩa tũheaga platform, ndaria hinya waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ macoka mĩhuko-inĩ yao, ndaria kĩrathimo kwĩ maruta mao. Jehova kũhetũkĩra maya, tondũ ĩno nĩyo grace ĩkuo. Reke ũmĩhũthĩre Ngai, rĩtuĩke igongona maitho-inĩ maku. Na kuma ũmũthĩ mekĩre mũhũri, na manyitane na grace ĩno Ngai, ũgarũre maithori mao, matuĩke gĩkeno, matuĩke thayũ, na matuĩke riri. Koguo ũcio na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wow. Ngai witũ nĩ mũtugi. Na no ndĩmakaribishe kesho ya tukua mũthĩ. Na mũthenya wa Sunday tuna ibada ya anointing service. Mũrehe arwaru, mũrehe ciana ingĩcoka macukuru nĩgetha tũcirathĩre. Tondũ ciarekeire gũthiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa form 4, arĩa angĩ marenda gwĩka kĩa standard 8, na nĩ tũrenda kũhoera destiny ciao, arĩa macenjanĩirio njata ciao macokerio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgakorwo naguo after that, nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa youth kuma thaa 8 nginya thinacara, na nĩkĩo ũrona nĩ interdom ya makanitha mothe ma Gĩtengera na arĩa makauma nja wa outside ya Gĩtengera. Tũgakorwo na ibada nene mũno kuma thaa 8 kamiri nginya thaa 9. Koguo mũgakorwo right na hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akamwĩka maũndũ mega. God bless you so much and God be good. Wow, thank you. Mũndũ ũkwenda kũruta offering, kana we ũrenda kũruta offering, namba ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Ũngĩenda gũtuĩka mũcirika wa online wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Gĩtengera, namba no yo kũhũthĩra warĩrie na Pastor Ngaruiya nĩgetha wĩkio data-inĩ ya ashirika othe online. Nĩjũ twĩna ashirika aingĩ mũno official online arĩa matungataga kanitha ũyũ kũgerera mtandao, kana matungatagĩrwo kũgerera mtandao. Nĩ wega mũno ũmamenyithie na nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa matungatagĩrwo marĩ nja wa bũrũri. Na reke ngwĩre gĩkĩ nĩ gĩthima ingĩkũ advice akorwo rĩ na handũ ũthiaga gũtungatĩrwo. Gĩkĩ nĩ gĩthima itangĩenda wage, na Ngai nĩ egũgũteithia mũno makĩria. Oh, ndanyita. Kaithome message ino. Pastor, praise God for, najua mko live na Farodhi. Pastor, kuna time tulikuwa live kwa Farodhi na Reverend Kefas. Na Farodhi akamention ati kuna huyu mama alinunulia watoto shamba, alipanga pole pole. Deshi nule wagulile kiria. Wagulile kiwanja gya children's home. Oh. Mimi following day nikaenda kuomba kawaida tu maombi yangu, hata siku anafikiria huyo mama, but nikasikia kichwa kama imepasuka mara mbili. Nikasikia mama mwenye ananunulia shamba ya Pastor Ngaruiya ya Children's Home. Nikamaliza maombi, nikaanza kufikiria Farodhi alisema aje, hajamaliza kulipa, analipa polepole. Ikawa mzigo mzito kwangu ndani ya roho yangu. Ambia Farodhi aondolee huyo mama 20k, nitamsaidia na 20k pia mimi nitatuma 10k deck juu nalipanga after 3 months, lakini Mungu akipenda naweza lipa hata before. Naitwa so and so, but don't mention me hapa live please. Mimi ni mshirika wa Farodhi. All right. Amen. Wow. So Ngai wetu nĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Mũgeni ũyũ nĩ ekũtũ join ndagĩka ĩmwe ageithia andũ. Katũ ũgeithio nĩ mũgeni wĩ haha. Oh, he mũndũ enda ku anointerwo broti ciake. By the way, iko nĩ wenda ku anointerwo broti ciaku. Twĩra tondũ kũrĩa tumaga ta tũratengerio. Nĩgetha rĩrĩ tu anoint on time. Iko nĩ ũgũrĩte beula. Please. Twĩra tũtanakinya kuo tondũ tũima haha tũgũthiĩ kuo. Nĩgetha ikorwo tũtikũ anointeire kana ndũ anointeire nĩ wenda ku anointerwo, tũhote gũkorwo tũgĩka guo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, koguo
Ora cio ti mwega. Ora cio ni mwega pio. Mugeithio no mundu wi haha. Sete kamera wega. Hallelujah. Aya. Good. Nimeweka microphone hii. Yes, daktari. Daktari wa mifugo binadamu Ana spesa. ama daktari wa nini? Ndio cia ndo hiraga haha tu o kuona. Ndugu kuona tu. Na mundu wewe ni ajira atiriri. Ate anya na ndaikira akambia gukena. Tone menya ndari aga kaundu ari ku hau. Ndia kwela. Uguo menya nagi ari ondu ngurucagiria. Ari ondu nani hujagiria. Good. Murega andu Ngai. Itago maina Maryland. Na athuri mari makiri aratakwa. No ani aratama. Toro mahunjia kihunjio kia aratai. Umuthu we. Mathece tucindano reke ngui. O mundu arakirwo guo kaigwa wa gutarata. Kuri me kuyeheria. Akabe niguo akabe kama mariri marata. Reke ngudo ndo muthu muno. Nuona mundu takui. Agikurutia ku. Gutire. Mundu takui agikurutia ku. Ndoi haria wiga cabi. Exactly. Nuona muratora wira atuthirito kwa thini na tumundu tukunyamenyaga. Ucio niwe mundu uria ugikuna na njira nene muno. Tawe ikiguthwo ni wingi kwa. Ira borithi abai muthie kwa maina. Eure. Eure mundu na ndanya kamenya atiriri. Ni hari maundu make, maundu ma murata na maundu manyu ria mwi hamwe. Maria mari manyu mwi hamwe ri, mako ni manyu no maundu maku mako mema. No inyu muri arata ko no ko he kaundu ra muhithire twira inyu Friday. Basa. Na rika ngimuria atiriri. No rika twe haha ati ngimuria atiriri. Niki kirakugia. Apa kuna. Nani kaigua tuthimu tura akuga ati tabuti we ni gukuhurira we. Na murata witu na ndaratwira ni. Asa ndaciria riu macio ni makwa he maitu he makwa. Tondu ngoragwo atiri kuri makwa maku na maitu. Riu ni msiba no ngiona no wakwa atire handu na nikio ndika no wanoti bethe ndindaga ini ndathire ngiriraga no ndu anotire no tekananetie nawe tondu riri maundu macio watutari maku ndweririkire ndanotire tekananetie ni ndonire ngicire kuhoya urahoya ni ndecire kuhoya urahoya ngikiuga atiriri werike kuhoya ndwe mahoya maikaga amire ungona jikarite o uri matu makwa makorwo maikarite o ruo na he andu arutire watho akiuga atiriri ndauga ndukaheane story na ndukorie mundu ungi uria mundu uria nie ndakwira kurio no rikana ithio. Oh, by the way, he mundu aheirwo onyo he mundu arutĩirwo order ame niki ndĩreciria confirm na order ana Supreme Court ndaiguire ndakwira nie nĩ nie. I'm the chairman and I'm the president of Supreme Court and I have declared ndakwira uria hana ukoria hana rugi menya uyo ne stress na ki na nikio ni ndie kumwana no ni to andi na kende gaidi ndini na maithori maingi muno to ndai na kijampa ndaikarĩtio guo ri ni no ngeroria maitho tugikinya town Nairobi uria ndahanaga ndai na kĩhapio funny enough gutire mundu wanotire ndirai umenya memerekire mahira maundu maingi ni nginya he mundu anjirie ni nyingerie tu life ndore uria ukubehave na ndanotire ine. Wow. Ndio guga ndekire murato no ko ndamuhithire hau mutigamake mwemenyire tu mathiko. Mukire arata ine. Ati no urauga ati maina we niwe ukwenda kuria kiuria we murimo. Uya minare. Amire atiriri. Kihunjio kiregio ndaiga urahana to ngenda kuria kiuria no harĩa utari haku. Oh. Nyuma murimo uri ungi ha maikarite. Riu ri, reke mere atiriri mwana arata. Yes. Arata nya ndwega muno. No ni ukubatara mundu amenya arata. Tondu aratare uheaga thiri ciaku cia thiini. Acio ni andu magikuna na ihenya muno. Mundu takuwi ndagikana gukurutia. Ucio kuwi muno, ucio wira maundu maku mothe. Ucio no gikunina muno. He muthuri mwanata wakwa higo ciothe ri. Areka kaundu no mutumia wake athi nyumba yakwa mutumia wake ri ndini niracimenya kana ona ko ndekwirwo after mandi akera ko no rikanaga undu wona
ne urucu na mugiaga muno kile kwa vaga wa safari uji vacation agatoa mutumia yake mabala makigira speedboat akira ayikunya urucu ne meta pilot akimwe ugatwara iria gatagate gakinya kuwa kimwira nyina wang'ania nendire ndomwe ndirenda onjire maundu makwa no kwiraga kana ng'auraga nyamu gaka guku na uthi mundu tu nawe guku ng'aura nduthi mundu oi mutumia athiko handa akamemio hamwe yake ngwira rore onjira maundu ma mothe nona ng'ania ng'ania no onjira maundu maya mo aratamu Yego ati mundu no athomithie mwari wa nyina amwethere wira maikare nake acoke oke muthuri wake magia nake matha orio akauga ni ndimwendete ndaigwira atumia ono koda kurugama na kire na ndaigwira atumia tha ndari horo case serious case ya maya murata wake ni nyingi na murata ucio wako kuma hindi iyo muturire wake watubira hau ni family ndandi mayaga muno and I'm telling you kuma hindi iyo until today family yo yake rashidi niki mero ndu umwe wakinye miaka 18 wimenye umenye muturire waku ni wa bata riu no ni reke nguire mundu ngekenia advice atiriri you better usekiwe kagina wethera sister yaku nyumba no gwekete no kayo akombara kana ni atu ageragira kukoja kune kwena security njiganu nduraga koinuka ukagera kuona ukara anyway ndo maridi tokire beura na tugithiete wega beura amenye ngwe katia beura ni kiambiriria kia Ngai tondu ni kuheo amione ngona wewe na arata mana kunyaririte muno wabata kwena kiambiriria kieru ni chapa beura imela nataka ngwira ndu mwe ndamenyire ni ndiabatara arata makiria mau hapana to ni hari tofauti ya arata na aratama aratama ndiabatara andu makiritie ata tari kuma amenyana na ithuĩ ri mundaithitie muno kuhio disqualify ari othe marariho ona tienda hakundi ba disqualify aikia ari matukire disqualified turi ithuĩ tukwiraga ma na ni thimo yakwa every year January ni jaga boni buga mithie thuru koguo ungihura thimu February wona ndamenya ritwa riaku ukamenyaga wewe murata no ngigwa ndakuria no ona haya ukamoria atiriri haro ndina contact ngiri ithathatũ na magana ma 18 no ngikahura thimu igwa ndakuria no ci tondu igwa thuti ndiramenya my friend wimenye haria list wimenye ni na hari umwe wari murata wako no mundu maria anyigiriria ri ndamurora ndacoka twina mundu tuikara handu tukiena rais tukiona mundu ukagutunyua maundu maria araturehera ri ti maria magututaithia maria ateithike wakimenya uria gwikana ki na arata ni kihutio kiuma kiega ngwire andu aya imwe mwiji mwahujiria andu diaspora no akohe mundu teithikaga ri hallelujah ndahire mundu wira ni ndendagia ngari ngimuhe wira agiuka kitani na andu thia wira agicoka ngithii handu ngigua hene tende tuingi ciari mugaru muno ngirore ngirigu urokite kira wakwa ndumuhe wira riu ndamuhire wira riu hene tende tu mugaru na ndu tugiye itori ndu giki kirindi no kiria kimu no mari de Joseph oiko guari tuka Malindi na tuka Beula na lejoni tuko tugithii ho wona tuima haha umwe tukwitombe tukuhunjirie wega tondu kiugo kiu ni ugwibataraga na ungirora message icio ciothe matu mari andu ni makubatairio ni kiugo kiu andu ni makubatairio ni kiugo kia kirathimo kia ruo niguo guo ri tugiukire guku Malindi of course ni tukuona no interando broti iria magurite na ndeme mesami tugitie broti cigana riu ni kindu tutugitie kindu broti 50 out of broti 94. Yes. So we are almost half actually. Yes. How the tanu? Adogeta maita meri by the. Adogeta meri. Kogo tugetie broti 50 peke yake. Ali broti shi kwa nizima kwa mundu wiki mara marino walidi waro. No way. Ona kono nginya githie ri. Ndagithira kuu. Ndagwira.
No ndina ikari chente githie. Na ikono nginya thi. Ndathie kuthira your sister. Akiriu. No ndu marutaga. Ona The audacity. Ya sister. Ni agagwire ni unajuga atiriri. Ona kono kire no kiro giko wirite mutumia waku na maũndũ mangĩ mothe. Ona kono kinyarara no kire kigio thĩ kona kiori. Ndumwethere o gatĩo kanini tu. Nĩwona sister. Umenye nĩ mutumia waku no umenye nĩ mũndũ mũgima. Nĩwona sister. Ũrĩa ũtangĩenda gũkora andũ geke. Na mũirĩtu wa wĩra. Ĩko wewe mũthuri. Brother yaku no yuka ikare gwaku ĩke mũgarũ na ũguo wewe wĩkĩte rĩ. Ũngĩigua atĩ. Aha. Ta wĩkĩre iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio. Wigue ũrĩa ũngĩ angĩ. Tiga brother ona jirani ũrona. Tiga jirani. Nona arume ũrĩa mabihevaga manyitĩte atumia ko nĩguo atumia meka manyita athuri. Athuri ũtingĩrĩ mangĩathuri matingĩhota ma. Athuri nĩ mangĩoragirwo thĩ. Ũigarĩte atarĩ. No no wega nĩ atumia nĩ marĩ ngoro ngũrũ mata kuhera. Athuri koragwo ĩkĩoho kĩa hapo. Gũtikona na cukuru ibugoti. Gĩkoragwo gĩkĩa hau. No mwana ũyũ ũngĩ ũkoraga cira wambagia wa headman. Wambagia gwa ciari. Headman. Chipo, wekinya harĩ rũgongo rĩ, ũgathiĩ ũteanĩirwo ũtigarĩ na evidence. Ũkĩgera ũrio yothe rokĩte na evidence iyo rĩ, ndarĩ kĩndũ. Wow. Yes. Umuthi turathi kuria Beura na no menya ha turi. Wena batiramenya twi handu mukawa iguru. Twi mukawa iguru by the way. Twi rooftop ya mukawa fulani. Na ha turi ri. Gwiciria ungithi gumita 200 uguo ri. Indian Ocean ha thutha witu by the way. Yes. By the to mikawa ria minene na ha. Mikawa ria andu maiguaga etagwa ndikumegweta maritwa. Iria minene yoka ne tongare mama itonga ciothe cia thi ri. Na ha thutha ya rita raini uguo. Na nginya no itoke cia thiri iko twi guku ini oni to kire patia guku ini no gato tata kuma yo na to guku na gatu he o hinyo cio ri oni to tiria theni ini to God be the glory ini utuka kire to ndira raka ndo to twika niguo akigo na to koreta mukawa na to kautua kanitha akajira atigo uguo ni mabara no kure ati nginya nyau ndiaragirio na guku twandirire guku na ngugite ndona nyau ha guku ira pastor ikia kihunjio to ne to mago nyau era wame no ya gomire tiriri umetumana na mukona nani eure na mko ngapi mikawa yothe minene muiguaga ri ina ha thutha gwithirurukite uguo othe uguo na tuma ha ri tuguthie na ha sarangithi na ha thutha kunyita barabara yo twambate na tuthie kuri nyoku mudugata wena maguta tuko na anointing wena mo ni ndio ni umuthi ndaiba kwa mundu na bloti ya Beura ate ndaiba kwa mundu na bloti ya Beura na ndio no ndio ndio atirio passport ndio ati photocopy ya kibanda ira ndio alikuwa cia kita bithaje je niko kwera kama kwera madhapo ile we ni cia bloti ya Miami ni cia bloti ya Miami we muhurire cia kucio wobisi cia kucio sto arire ndio previous kwa gwari by the way ndema record kama Miami process ya Miami ni rathi na mbere na we utatumite document ciaku we nwe ugiretie aria angĩ marenge ũteti ciao tondũ process ya Miami ni rathi na mbere na tukinyete mwisho wayo actually tuli on the final stage kwa gwari we uramia ndunete document ciaku umenye we ni urahigiriria andu aria angĩ na tugukinya handu turugite nginya mweri umwe kwa maneanite mwisho wagota ni anite ri tutiga na thutha in fact magazine yana on time ri yes wiki thato muda akona yake yes kwa muda tani anite geria muno meneane na nigetha tutikahigirie process yo guthie na mbere ni tore ndu maneko thaitu cio cia kure Miami na tena ri ngwire ka undu umenye hena blot tugire tugucokia 20 ni undu andu acio akuo uguo ara matigwo na thuhanini uguo citigete blot ithano hendo twatunyire buloti 20 yes tondu matumite hindi atwerite andu matume ngiri 20 na magikira amaterire urigira ngiri 20 acoka agikira ndo yaga nginya thimu yes koguo ciete buloti ithano mundu kadathi na bena gwitia ma mundu taragurite Miami exactly ni endaga buloti ya Miami yes ciete buloti ithano na taito no tũrathiĩ na mbere tondu ngietwo ni andu aria marenda buloti ya Miami ni hindi andu mararia na izure andu mararia izire andu akimwira tigarite ithano ni twahotire gucekio 20 ciendu amata matekite ti
na because we tuonaga ona kaba gukicokeria mundu mbeca icio to ni akirire exactly tutingenda mbia cia kuikara nacio na nduraciongerera koguo mundu rendaga Miami hena ichi ithano peke yake na ukigwo kuoya ciothe the better gwa ni we ni ukuga ni uguka inbox utwire gwikira namba haha koguo na maundu no mathiite wega muno makiria and umuthi tuoka Beura kwina broti 50 itigarite na maina ne gwitheka te kuheana emwe no ndari sure de sure muheo no itaramenya ndu kana procedure gukorwo eriki no de sure muthi tukuheana broti no muheo ndiramenya ndu riu ndirahoya roho ajari menye no guhe broti haya ngai akwarerie no mwe kwenda kuheana umuthi mumenye muheo no wehetanagia na kiria na broti taboto ile atirire hau ora maheri niha niriri wona tuma ukomaridi ri tukunde bari na baba ni to Sarangeti bypass tuguthie nayo tukinya haria Chakama kuma Chakama nona haria twari haria mugunda-ini wetagwo Diaponi tuguthie hau mbere hani mugunda hundetie rami iyo koguo toingira rami-ini toima haha tutiriuma rami-ini wano hatutangikira show rami-ini mujoro no ama undu ucio no ama yes let me assure them ono ko ndienda kuingira horo wa migunda muno ndienda ko dedicate no me to warikia ko neana mugunda wa Miami ri wa Diaponi I had a dream ngiona agura mugunda wa gatatu kuma he ucio no uri umenya wari mita igana rimwe kuma no you wari rami-ini I show you yes after that riu hindi okira ko ndia tena ndanga dedicate mugunda wa Marindi ndathi ĩrĩo ona nĩkĩrwo nĩ ndetwire atĩ ndathio hau ndambire gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ thengi so mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ and I thank God tondũ nĩ ndaigua ta ngũheo plot ndinagua ta ndauga atĩa nĩ ndĩrabatara kwarĩrio nĩ roho oige no anyway we love you so much but hii shamba ona itikana koguo tũrathiĩ na highway na tũrĩarĩrio highway-inĩ tondũ tũtiriuma highway-inĩ tondũ mũndũ ũcio komeire highway ũraina broti 94 tũkĩte maita merĩ citigarĩte broti 50 size nĩ 50 by 100 andũ mena kambuni mangĩnyitana rĩ maige maguta kana hoteli wakiuga wona kwĩna andũ magweta broti ithano hutĩtie rami na mnamenya gũtirĩ petrol station kuma haha by the way gũtirĩ petrol station yethiĩte ũguo kũu we ũngĩ ciagĩcokeria Ngai ngatho na nona ũrĩa tũgeithagio nĩ andũ twĩ barabara by the way RUO ya kerĩ rĩ he broti ihutĩtie rami-inĩ ciothe nĩ irathirire RUO ya kerĩ he broti ndigaru hena cio ndigaru na ona tukiuma gũkũ rĩ mũndũ ũkwenda kũmenya makĩria rĩ egũthiĩ na ona magĩtagia mapu mũndũ no oke inbox yes na by the way wahĩtũkwo nĩ ĩno project tuonendie project nyingĩ no tie twendie project ĩkomeire rami and the good news ona nĩ njũĩ wanagũra Marindi yes nĩ ũgũrĩte kũndũ kũingĩ no ndũrĩ wagũra broti ĩkomeire rami na ndĩarĩrio atĩrĩrĩ onokorwo itiagĩrĩire kwarĩrio haha ũkiuma Friday nĩmĩ nĩ andũ mabanga raini kambuni 100 ũka gũkũ Marindi kuma tũma haha yes yarũrie ũcio nĩ ng'ania ĩyo nĩ kambuni ĩngĩ ndiane ona icakinyaga nginya Chelsea kĩng'oria kĩnjĩrire gũkũ akendia aha ronya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Chelsea kĩng'oria gũkũ okire kwendia broti cirĩ haha Marindi no rĩu okire kwendia roho kwaria aigua rĩu rĩ kwa mu ate jeni vake modo igwa ya maruga hao kwani yoro hawa maina haja kutuma kwa igwa uria since I have bought 3 plots you had me one buy 3 get 1 free hiyo nayo ni kali no ngija tu ya mundu maburo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ngija tu ya mundu maburo tu no ni no nyende tu mataũkwo harĩa mũgũnda ũcio kiu nĩ kĩo kĩrangenia mũno mũndũ ũhutĩtie highway turakwĩrĩria 200 peke yake tutirakũhanyũkia tũgakũhe mĩeri 2 ũrĩhe cash koguo kamba kũigĩrĩra ta 50 bata mĩeri 2 ĩgĩthira ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mbeca icio na project ĩyo ĩkomeire highway atĩ ona ũngĩkoiga ũtũma mũguo in future ona twarĩkia project ĩno
ndugati ndogestira gukumenya haria mugunda uri ukera muruguo buroti highway-ini koguo ndagati ndakingira ndakoima rami-ini akamirorera ari rami-ini parothi akajuria kimwe mundu uratwirorera wanagura buroti ihutĩtie rami 200 nyoe guoko iguru akotithua mbere kwendia buroti ihutĩtie rami 200 mundu wanagura ihutĩtie rami makĩria thĩ wa 200 nyoe guoko iguru ũrigatwo morire atiriri muongeretwo ndie mbia cigana he mundu augire 1.2 magana kenda milioni cigĩũka cikũrũkĩtio gũtũkĩmera icio ciothe maugĩte nĩ cianyu tũkwenda magana maigana buroti ũngĩgũra mothe tũkũnengera title wĩcirie kwendia wendie 5,000 na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Nona tiga na harĩa tũkoragwo nĩ wĩra ndutaga mĩgũnda tĩyo tiyo yendagio ĩyo nĩ mĩgũnda ĩrĩa mũndũ arũgaga akamba akeigĩra ũgetera cigana ũna no ndiũka no rĩu wona mũndũ agĩkomba wendagia iratũ agĩthiĩ na kĩratũ gĩteru ndiũka no rĩu wona ũguo nĩkũ tũgũciraga tũgũciraga cira ũcio nĩkũ tũkwaragĩrĩria ndeto icio no tini mũkuga nĩ harĩa tũthire twanyua cai ngari ĩrĩa twahetwo hĩndĩ wengirĩ twoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kũwe makanika no igure ngari yake ũrĩa hana nĩguo ngari yatũrumburire ũguo ũgakora atĩrĩrĩ tiga nĩ wĩra rĩ harĩ mĩgũnda ĩrĩa mũndũ angĩenda kwĩigĩra no nake Ngai rĩ ahete yani andathimĩte na gũthiĩ gwetha nganengera andũ arĩa angĩ na iakandathima na mwena ũrĩa ũngĩ ũguo niĩ ngoragwo ndĩ ndaraca by the way niĩ ngoragwo ndĩ ndaraca ya gwethera andũ aya ngamethera kĩndũ kĩega ngamathondekera ngamanengera na nĩ gathuki ngathi mwena ũrĩa ũngĩ no ngĩkwĩra ũndũ ũmwe gũtirĩ kũndũ ndĩtigaga itarĩ kanyamũ nĩ tondũ nĩ njũĩ rũciũ rũgakorwo rwĩrwega gũkĩra ũmũthĩ buroti igakorwo na goro gũkĩra ũmũthĩ koguo waigua tũkiuga mbeura nĩ 200 rĩ tahanyũka na ihenya mũndũ witũ na Ngai agũteithie mũno ũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩ twaria ũhoro wa mũgũnda ũhutĩtie rami nĩ kwaga mũndũ ona ũmwe tu ũngĩoya guoko na igũrũ auge anagũra buroti ũhutĩtie rami thĩ wa 200 hata moja hakuna tokorwo ngĩga nĩ angĩaheo kĩrĩa rĩu rĩ tio qualification ya kwĩgwathĩra enemy rĩu rĩ mũgũnda ũkomeire rami ũrendia 200 size nĩ 50 by 100 na nĩngwenda gũke inbox thaa ici uge ũkwenda cigana twatigia buroti 50 turarĩ na buroti 94 tigarĩte buroti 50 na ndũgirĩtio kũgũra makĩria ma buroti ĩmwe na rĩmwe nyendaga wĩke kana ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo ikinya rĩa wĩtĩkio tondũ no wĩigĩrĩre 50,000 icio ingĩ within 2 months wĩhokere Ngai na hota kũringa kĩama wĩkore na wahota gwĩka atĩa kuona mbeca cia kũrĩkia kũrĩha aingĩ arĩa mokĩte kũigithia na ithuĩ marĩ twakorire andũ mena wasiwasi twakorire andũ marĩ frustrated twakorire andũ makuĩte ngoro andũ moigĩte matikagũra buroti rĩngĩ andũ magũrĩte makatunywo title deed but as we speak andũ nĩ macoketie mwĩhoko na makahota kũmenya atĩ kũrĩ andũ mekuo mehokekete na andũ maraheana title deed na makĩria mothe nĩ njikarĩte na inyuĩ ndĩ mũira mũrĩ ehokeku nĩwendaga gũkorwo na andũ erĩ atatũ a ũira and I have been with you niĩ ndĩ mũcagũri wa arata mũno nĩkĩo ona ndirĩ tũrĩte na mũrata ũmwe tuĩte wa kibishop no amĩoko mbona nĩ magĩtanga na mami na papa but thank you may God bless you so much you can invest with Maridan and I know you'll never regret good andũ arĩa mainaga rĩ itu kiendo akamwanya manominate mundu moigwa ni mbeca kĩchiki mũrathima mũno oi umwe tũmũrathime na bro arĩa mainaga no proposal you not to suggest you know suggest Pastor Abelia Kabia kuliko mbele sio aida tena kaka Pastor kwa nĩ mũhinyu mwanya bũcia kũca tũrahe buroti hari tuwe tira hivi rĩu niĩ ndiendete nyĩmbo ici cia twiki ningĩhe ũmwe wa rwĩmbo rũmwe twaina tũkĩhunjia ndariti hau ũcio nũ enda mbere bwangu we na ũngĩ suggest yo ndamona mehara-inĩ tũgoro ũmwe tu mehara-inĩ ndũreke ngoni message we these hands these hams at Pastor Annie do ũcio nũ
Ore wina kule wakigoco na woi. Ona thaa icio US. Thaa icio US. Na rĩrĩ he mũtumia wĩho wetagwo Anne Kariuki. Nilikwambia aje? Tiga waririkanirio. Ũthiga ũkĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ. Tiga gũcuka rĩrĩ. He mũtumia wetagwo Anne Kariuki. Na ndahete kũina. Oine tũrũ kũina gwa atĩrĩrĩ. Gĩkombe gĩkĩ kĩa maruo. Gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori. Gĩkombe gĩkĩ maina opposite. Ũkĩnyuĩra nginya ndĩkie nyumĩrĩre mũhotani. Ndĩrakũria barũthi atĩrĩrĩ. Barũthi ĩrandũ aya ndĩrakwĩria. Ndĩrakũria ndariko ci barũthi atĩrĩrĩ. Tũthiĩ tũkone mũtumia ũcio. Arĩ Akikuyu. Naenda ngoya nginya namba ciake cia thimũ ciĩ haha. No wĩine atĩrĩrĩ. Wĩina rũrũ no ruongereire igũrũ. Ĩno rĩu. Hey, nginya rithi gũcua agĩtuĩka nominated. Nominatirwo. Nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ. DNA yakwe. No, DNA gatho. Mamũrũguo. Macokio. Marĩa waneka Ngai. Mwana no igwa nyĩmbo iria ndĩmekagĩrĩra ndĩmakuĩte. Ndĩrutĩte wĩra, niĩ ndiuga nĩ mũranyita kĩndũ. Oige tũthiĩ tũrauga no tũkũhe buroti, no gũciria tũreciria. Gũciria tũreciria. No we nĩ suggest mũndũ, we nĩ urauga mũndũ, we nĩ urauga. Nĩ rĩu rĩ. Na harĩ ũngĩ mainĩte githe Ngai nĩ ũiguaga. Githe Ngai nĩ wonaga. No heno ngĩũrainĩ rwĩmbo rũgeni mũno. Arauga atĩrĩrĩ. Atĩ ngũgũtungatĩra Ngai o ũrĩa mariuga menda kuga mauge. Ana he mũingĩ ũngĩrauga atĩrĩrĩ. Ngũgũtungata Ngai. La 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 la. La la la. Enda gũ. Agacathi wathi. Aya. Ndia ngwĩra. Twatige. No, reke nyambe ngũrie barũthi. Pastor, niko na mũnjĩre atĩrĩrĩ. Gacathi wathu arainĩ rwĩmbo rwa gospel rwega mũno uga atĩrĩrĩ. Atĩ niĩ mothe nĩ gũtungatĩra. O ũrĩa mariuga mauge. Nĩ mũrata witũ. Ndiko cine ninaga wiki igĩrĩ atahũrĩire thimũ. Niĩ mwenye. Tondũ nĩ mũthikĩrĩria wa Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. Na anjĩra atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ingĩhatũkwo nĩ show cianyu mũthenya ndĩmĩkĩraga ũtukũ na agathikĩrĩria ĩkarĩka. Na ndĩrona gũkorwo andũ makĩnominate Anne Kariuki. Ndiũĩ no maire nĩ Anne Kariuki, no marathiĩ na mbere na kuga Anne Kariuki. Icio no suggestions tũraheana haha. Mũini ũngĩ witũ na barũthi araugaga atĩrĩrĩ. Ateng'eraga mbere ya thũ citũ. Nĩ ma. Ateng'eraga mbere ya agacihĩtũka. Agacihĩtũka. Atĩ ateng'eraga akahĩtũka thũ citũ. Agaciuma na mbere. Agaciuma na mbere. Andũ a Ngai ndĩraigua roho akĩnjĩrĩria akanjĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrona andũ makiuga atĩ Anne Kariuki, Anne Kariuki, Anne Kariuki. Athire. Akorwo kũrĩa Kikuyu. Athire. Anne Kariuki athire. Akorwo kũrĩa Kikuyu. Atĩ nĩkĩ mũrarĩtie ndeto ciake tondũ ndacigũre niĩ Pastor nĩ akoretwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gwetha ihinda twĩke atĩa tũthiĩ rĩu rĩtigĩkinyaga. No wega atĩrĩrĩ ndaiya gwetera no kwa ndendaga tũthiĩ na ngoro ndĩho. Rĩu nĩ ngagĩtũma mũthia kwa mũgathiĩ. Atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa RUO. Ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie nyumĩrĩre mũhotani. Wow. Mwana tũgĩkinya kũrĩa mũgũnda-inĩ. Magerio manyingĩrĩire mũno. Majaka nĩta mwaki. Wega ithuĩ tũkorwo na idea. We, andũ a Ngai. Beura, yes. Mũndũ ũrenda beura rĩ, oke inbox. Ũcio magĩtwo gũthiĩ kwarĩria kũrĩa site. Koguo mũndũ oke inbox yakwa thaa ici akwa nĩ arenda mabu 0798 008 tũtigĩtie buroti 50 cirarĩ buroti 94.
Namba ya Mr. Maina ni 0720203721. Mr. Maina. Yes. Suppose muone enda kuigithio muthi. Yes. Undu menya mbeura muthi. Na no a hold na kiria na ki. Yes. Undu one turakwira hold na minimum of 50,000. Ona gutuika mugundo turendia cash fata ni mbeca icio korwo cirihite by mieri igana. No to head priority ya between now muthi Friday nginya Tuesday. Thaici mundu hold kiria na kio muthi. Icio ingi by Tuesday akorwo cihurite ya 50. Yes. Tari uko thaici wina ngiri 10 hindi watuona na ndukwenda kuhitukirirwo. No by Tuesday ukorwo wacikinyia 50. Ni faro digio na atiriri kama tume 50. Atume 50. Nira ndienda thiko ciothe wona umuthi kuma umuthi fata no na wekira 10 uramenya by Tuesday nginya ukorwo cihuriti wari ya kurituhirwo ngoro ndu ni kwaria maragi nginya hau roho no ahota kwariria ndaigagira roho igeni uri gwiciria gatuheani kari ira Maina ahe process tucoke tugayane nawe kama ndo ngai ni mo ona uyo ale bra ta pass uzi ni mudu ngai ida no minute tuheani kari kire ankele ethurano giki ri to ni magwatwo andu aingi ni da no minute yani kari riu gitingithirira haha pastor iga ano minute yo we kina no minute ida nditira hugo ano minute yo no kuta disgushu okay o minute yo ero disgushu nie nditi hau kare watumia Mainaga era guthi thimbo cia thuri tuthikagiriria ni ore digi igecirio horo wa endagia migundo uri no itukarikirie githurano giki kuria kiria mugunda-ini tukarikirie githurano giki kuria mugunda-ini but ndingienda uhetukwo ni mbeura kaba urugamie project na maundu maria mangi mothe ubangite no ucakiwe ngiri ciaku 50 wambiririe thabari ya mieri iri ya kurikiriria kuriha buroti ya mbeura uria ungihota umuthi Mr. Maina tutigutiga mundu uma na ngiri ciake twendi tumuhe by Tuesday akorwo acihuria 50 no asekiwe kiagio kio muthi ani uguthio giciragia murugamo wa baruthi ani uguthio giciragia ona ndire gwicirio cio murugamo wa kiama ai nikwaregwo niko mwendete muno no nikware uigirire yo 50 baruthi yes ni turari horo wa broti cihutetie rami tobo tombiri hau ni ma ni turari horo wa ki wa broti cihutetie rami good I rest my case naguo wega pamoja ni Yesu Kristo na endo ni ya Ngai na patani wa Mungu roga na itena hingo ciothe amen amen rĩu tucemanie namba cia thimũ cia haha Elizabeth wa Irimu arehaga mbara comment-inĩ ndigatwarĩkĩrĩria nake inbox agacoka goka comment-inĩ Elizabeth hũthĩra inbox tafadhali pastor no Elizabeth yendaga atĩ tuoka marindi rĩ uthie Mombasa rĩu marindi tuka mathaa matare mũndũ gwĩtwo Elizabeth rĩu ndiwe harĩthi atia rĩu no ekire wega no rĩu noka gũkũ kũmũhoera atangĩtĩkĩra gũka gũtengera yani kũraihu rĩu ndekuo kũu no kũraihu gũkũ kana ũgĩthondeke ibanda Mombasa
No mikiga ngore ke nguire. Elizabeth witũ rĩ. Oi, ngeithia gũthondeka njĩra. Ndĩrona nĩ thaa 8:14 mathaa ma Kenya. Koguo rĩ. Rekei tumagare. Tuthie harĩa site mũndũ ũkwenda kwanointerwo buroti na nĩ agũrĩte please. Kana mũndũ ũkwenda kũgũra ũmũthĩ na anointerwo tũne tuoka na maguta. Nona? Mwe ũrenda kũgũra no anointerwo. Tuma ngiri ciaku 50 gũtukira namba ici ndekira haha namba yakwa na ya Mr. Maina uka inbox twaranĩrie nigetha pastor tigia nĩ harĩ hinya wa anointing. Nĩ harĩ hinya wa anointing. Na pastor toingira site ri gucirio kumahutĩria hanini ũhoro wĩgiĩ anointing. Nĩ harĩ hinya wa anointing. Kũgwĩko nĩ ũkwenda gũcekio buroti yaku ũmũthĩ no tiga ũguo Mr. Maina tarĩ ũroka uma na hote ndũihũrĩtie 50 na nĩ amenya 10 rĩngĩ nĩ ũgũrĩtwo by Tuesday next week strictly ihutĩtie rami. Tiga we. Nĩguo tũragũra buroti we nĩ kwendia. Onakorwo uma na 40 tũtingĩgiria pastor atĩ anointing 10,000. Nawe tu nĩ wenda ndĩratetera by Tuesday ũkorwo ihũrĩtie ici 10. Togo we na 40 hau. Aigaru mari ndiko anointerwo na nyuma na 40. Nigetha pastor atige kate atige kwa anointera buroti tondu we na maguta. Kugu ndugetekire muhunjo ime gukwata kwa anointiro na he ungibande watu negerithie muno last time. Tukiuma maridi tuthia mwana ointeire umuthi no nginya cia anointo na nikio ndenda tuthie nigetha horo cio kurori uri mwega buroti ni ciringi 200 mundu gwitwo Naomi 200,000 iria irarihwo na mieri iri cash ukwamba ucekiwe 50,000 utuikirie icio ingi ukorwo rikitie mieri iyo iri igithira na ithuĩ mieri iyo iri igithira uhinge nigetha twike processing ya taito tumwite guku inyuothe ngiri icio 200 irũgamĩrĩire taito transfer ikarũgamĩrĩra mũndũ waku kũrehwo gũkũ na ndege na gũcoka kĩrĩa karĩa na harĩa hothe agatwarwo mbeca icio ciothe nĩ irũgamĩrĩire koguo no 200 peke kũngĩkorwo wĩna 50,000 ndũgetĩkĩre pastor Ngaruiya oime gũkũ atakwa anointeire namba citũ cia thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721. I would love pastor to anoint number 51 please. Goshi honorable blessed goshi no ogorite number 51 andika hanu nigetha riri ni ukumwana itira he ungi ukuri ogorite 48 agana 49 niguo netio iga onake ni ukwandika hau no le wa last time ni yete anointerwo nake mimi niko na 50k I'm a housewife huwa natamani plot ninunuliwe then ikauzwa so sikupata hiyo 150 na snap job for now ni 3k in 2 months wewe uka inbox kuja inbox walie na chairman chairman ni mundu thikagiriria ndo koguo uka inbox sawa sawa mundu gwetwa wina uka inbox yes because today the Elizabeth ndinakwira uke maridi please tuiguithanirie wega tondu woka maridi wa mbere tugukuhoera tugikuhoera tugukumuka ine wene koguo uka inbox yakwa tucire nawe muhunjia thimu yake ndi arora ngona ina message 456 nilikuwa ri ona kona gucokeria au nikugo ni njoya cicokagio kahora no tondu yakwa ndi na nyingi ri uka tucire nawe ningumwira uretwo acira nawe Elizabeth sawa sawa ni ndeci ati baruthi wona twathi kurio muthi ri tondu cio horo twamaheri tuguthikambiriria na riri na anointing yes ituguo tuguthikambiriria na anointing nigetha mundu no mudakana na auge ni yakwa ndi anointing koguo mundu wothe urenda ku anointerwo okay inbox thaici mundu wothe urenda kugura thaici na anointerwo okay inbox yaku kana yakwa umuthi ni igogona ya ku anoint na nĩ tũkũmera bata wa ku anoint koguo ĩkorwo we ndũrĩ weciria ku anoint buroti na rĩngĩ ona korwo nĩ wagũrĩte buroti handũ hangĩ na ndũ wa anointire by the way power ĩno ya anointing nĩ ĩtũmaga nginya ũhote kũgũra nĩ ĩrehaga multiplication nĩ ũhotaga mũtikĩbundithĩtie ndikĩmenyete maũndũ maya ndona ũkĩgũra kamwe waga ku anoint nĩ wagaga grace ya kũgũra kangĩ koguo nĩ harĩ hinya wa anointing nĩ ĩrehaga nginya gũtherema na undu ungi baruthi nona nginya wera cia kugura buroti na ndu nginya mbeca kugura tacokeria ngai ngatho ni undu ukwe nginya mbeca mate no wende kugia buroti ugurite no tagurite ugacokeria ngai ngatho ukamwira ni thengio ni tondu ni uheaga mbeca mate no ngure buroti tondu uri migura
Wow. Koguo uka inbox yakwa 0798008008 0798008008 kana 0720203721 ne Mr. Maina uka inbox itha ici tuguikiria mafu ucagure no anointero na please uge ori utene tutanakinya ku nigetha tuitukwana. Thank you so much and God bless you. Kutana kwa shamba. Kutana kwa highway. Tukutane kwa highway.